Ndamũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratũrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ, thayũ, thayũ. Njĩtagwo Michael Njengo mũthenya, nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa rũma, na mũno mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, njamba ya wĩra, kwĩragwo ona ngũkũ ya thubu nĩ ĩikagĩrio. Njamba ya wĩra ũmũthĩ nĩ ambĩte gũikĩria hanini, niĩ nĩ niĩ nyitĩrĩire, na no tũgũkorwo tũrĩ ona inyuĩ ona hwainĩ gĩkinya thĩinĩ wa mohoro maitũ. No wakairia tũkinyĩte kũu guothe, rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda kũrora kĩndũ gĩgwĩtwo hathara ya ũteti harĩ ũtongoria wa bũrũri. Nĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka harĩa tũrĩ, gũgakorwo kwĩ ũhoro wĩgiĩ maguta, ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo marauga matirĩ na mbeca mĩhuko, ũhoro wĩgiĩ wa onjoria gũkorwo makiuga biacara ciao nacio no irathiĩ ihotomete mũno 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 mũno. Tũgwĩka atĩa tũgĩgakinya gĩthurano rĩ? Maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩona megũkorwo mathararĩtie hathara citũ, biacara citũ na njĩra ĩhana atĩa? Ndĩna ageni rũcinĩ rũrũ. Ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Martin Chomba, karibu sana. Asante sana. Kuma twĩrĩgaine harĩa ũtukũ fulani. Geithie roreri rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndageithia mwĩroreri wa Inoro TV na njuge nĩ ihinda rĩega rĩa kwarĩrĩria ũhoro ũkoniĩ bũrũri witũ na maũndũ marĩa tũkoretwo namo ma politics na hathara ĩrĩa ĩcũngagĩrĩra maũndũ twaingĩhia ũteti mũno thĩinĩ wa economy itũ. I hope nĩ tũgũkorwo na discussion njega, na nĩ thengio nĩ kũnjĩta Karibu, twarĩrĩrie karibu, ũhoro ũyũ. Karibu sana. Asante. Nyingĩ mũthuri ũgwĩtwo CPS ST Wainaina, karibu sana. Asante sana, Michael Jega. Geithia eroreri. Ndageithia eroreri a Inoro TV Kenya na diaspora. Karibuni discussion ya ũmũthĩ. Otoguo mwaigua, njĩtagwo yo ST Wainaina kuma Nyandarua County, Kipipiri sub county, Githioro ward, itũra rĩa Rĩrĩcua, na ndageithia andũ a gwitũ a Rĩrĩcua. Ĩĩ. Andũ maroria either nĩ kanjũ ya garũ wa gĩkũrinũ kana nĩ kanjũ nĩ O tondũ ndinamera assalamu alaikum, you never know. Na magacoka makoria matirona ta ũhingĩte mona gĩkombe gĩa cai. No korwo nĩ tũmaĩ, ndigwĩciria mona mũndũ aingĩte agirĩtio kũnyua tũmaĩ. Ah, asante sana. Rĩngĩ no ũgũthiĩ ũgĩtwĩraga. Na nyingĩ twĩna mũthuri ti Bosco Mũtegi, karibu sana. Mũthuri tũtiĩrĩgaine, geithie roreri rũcinĩ rũrũ. Arori a Inoro, nauga nĩ wega mũno ngamũkethia. Niĩ mbĩtagwo Bosco Mũtegi Kĩũra, gwetwo nĩ kũrĩa Embu, na ngakena mũno nĩ gũkũ Njenga nĩ tondũ nĩ watũririkana andũ a Embu rĩngĩ watwĩta gũkũ. Ndũmĩrwo na ngethi nĩ andũ a Embu, na tũkandamia twĩ bara ngarire nĩ ngũkũnengera. Ah, tũ nĩ Ũkanyakanya tũkandamia. Ngũthiĩ njoke. Andũ a Embu nĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa thogora wa ngandamia nĩ ũraũkĩrĩre. Mbere ũraĩ kuma gĩciringi 30, ta ino tũraria ũhoro wa ciringi 100. Koguo andũ nĩ akenu. Wa kaĩrĩ, ngenda kuga kũbecana rambirambi ciakwa nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo makuĩte nĩ tondũ wa floods, na I think they are now around 69 in the country, na nĩ ũndũ wĩna kĩeva. No ingĩ tũkavoya Ngai atũmĩrĩrie na atũve vinya tũvote kũthiĩ na mbere. Andũ arĩa aũrĩre nĩ matete andũ ao, tũkamera pole, na kwĩna andũ matete nginya mawĩra mao na gũkũ industrial area na kũndũ kũrĩa kwĩngĩ. Tukauga tu Ngai no agũtũva vinya tũcokererie tũvote gũkora twĩ raini ĩrĩa tũbatiĩ gũkora tũrĩ. Ĩmũhinyĩte atĩa inyuĩ, tũkĩanjĩrĩria o hau? Mbura ĩno mũno makĩria kahinda-inĩ gaka, ta rĩu Ngirogoni ndĩronire andũ matete mbeca nyingĩ mũno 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 Ngirogoni ĩyo. Na wamenya nĩ tayo ngoro ya ũhoro wothe wa Nairobi. Inyuĩ na inyuĩ mũhatĩkĩtwo atĩa? Nĩ njũĩ nĩ ũthondekaga kĩndũ gĩgwĩtwo rangi. Maũndũ mau ma biacara cia andũ, ta rĩu no niĩ nginya kũrĩa Ngorogoni ngari ikururĩtue, watigire ngari yaku ava ũkamĩthera na kũu kĩanda kana ũkethera nĩ yatonyire maĩ yathũkanga. Kũrĩa industrial area, andũ arĩa mendagia indo ta icio cio materials tũgũraga cia rangi, ũkethera nĩ kwatonyire maĩ ciathũkua. Wanatue some part of it kũrĩa tũthondekaga rangi gwĩ kũndũ ta rĩu nĩcio tũbũthagĩra rĩmwe mĩtu powder, ũkethera rĩu ĩraĩ kũrĩa nthĩ ĩigĩrĩrĩtwo vandũ ĩtonyire maĩ. But kĩrĩa kĩna bata gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũgima wa mwĩrĩ na gũkorwo wĩ muo, nĩ tondũ rĩu kuna bana ũguo Mbura ona no ambega nä irateithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ mĩmera yetu andũ nĩ maretererete nĩ kavinda kandu maravanda nĩ tũraroria rĩu kĩmera kĩu kĩngĩ ũrĩa gũgũkorwo kana tũkũgĩa irio ta rĩu kwĩ andũ mara just the other day andũ marakua nĩ ng'aragu kũrĩa maravirĩrwo irio. It's an interest nĩ scenario very ĩna kaũndũ gena kĩeva atĩ tue ta Kenya rĩrĩa kwĩna mbura maĩ maukaga mengi magatũraga maĩ makathi maka unanga indo na makaura rĩrĩa kwage riũa tũgakua nĩ ng'aragu nĩ kaũndũ karenda gecirue wega na njĩra nene na ta rĩu tũronire ũguo mbembe ikoretwo menya mũndũ araria ũhoro wa ng'aragu Kenya aragia ũhoro wa mbembe rĩu ũkethera nĩ wega kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno ta rĩu gũkũ Nairobi nĩ ndeto ya drainage mbigucarĩ mwakieva mũno rĩrĩa nona Nairobi County ĩna budget ya 45 billion as a county no tukethera rĩu Sakanya no ũraria ũhoro wa kũthondeka drainage ya up to 25 billion ngegua kĩeva rĩrĩa nguona andũ magĩkua but we are hopeful nĩ tũragĩa mwĩvoko tondũ ta rĩu tũronire agreement kana ũguo county ĩranyitanĩra na thirikari ĩno nene nĩ bagũkora wena maybe mbeca ikũbota kũthondeka drainage ĩno nĩ tondũ kathĩna gaka ga county iria nyingĩ ũkethera county iria nyingĩ budget ciao kwĩ igana rĩmwe kwĩ 100% 70% kana gĩcunjĩ kĩa 70 kwĩ igana kĩgendaga kwĩ recurrent expenditure ũkĩratigara 30% ya gwĩka atĩa ya gwĩka development rĩu Njenga no withire onakora niwe wĩ onakora no gũtuĩke kwĩna governance icio kana maũndũ ma ũtongoria ũkethira Njenga onakora niwe wĩ gavana wa Nairobi no kanyĩrĩrĩke rĩu ũkona ũkarigwo rĩu nĩ wambĩrĩria kũ kana ũrĩkĩrie kũ gĩtũmi wonire ũhoro wa NMS ũkagũteithia rĩu twĩna agreement ya thirikari nene rĩu nĩ kaũndũ karenda rĩu karorererue nũndũ Nairobi ndĩngĩkara ũguo na Nairobi nĩ ĩrenda order at the end of the day andũ amwe nĩ maranegena makiugaga ĩ nyũmba cio morwa anga wekara but tue twĩta wananchi we rĩrĩa Njenga mũndũ e mwananchi atuĩte athiĩ akagũra chips agatwa ngari akarĩa agacoka agaikia kamũcuba kau kana karatathi na nja karatathi kau nĩ aririkane kathiĩte gwĩka atĩa gwĩkĩra blockage the next day koguo na maĩ ma brand kila mahali ũmenye nowe wekire atĩa wecarĩrie thĩna ũyũ rĩu kaũndũ kau nĩ karenda na I think regeneration ĩno ya Nairobi ĩthondeketwo na multi agency ya kũroria maũndũ mau nĩ magũteithia twĩtĩkie nĩ magũteithia nĩ tũkũingĩra hau mũno tondũ rĩrĩa kũrĩtuĩka NMS yatigire pending bills ya makĩria ma bilioni 900 andũ matahĩtwo he mũtumia twacemanirie nake ena drip agĩthiĩ KRA tondũ nĩ ahingĩirwo nginya maũndũ kĩ koguo nĩ tũkũingĩra hau tũranie atĩrĩrĩ ũteti rĩrĩa ateti megũthaka na mĩoyo ya andũ na maica ma andũ tũgwĩka atĩa tũgũkorwo tũhana atĩa thutha-inĩ no nĩ ndĩrenda kwamba kũmenya Martin tũrakoretwo tũnyitĩrĩire mara na ngundi over the weekend atĩ maguta mahota kuongererwo tũracoka tũrona tũtinaigua nyingĩ gwathiĩ atĩa ta twĩre kũhana atĩa nyingĩ nakuo kũrĩa petroleum sector kana tũthiĩ na mbere na kũihũria mĩtũngi rĩu ndĩrera andũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ tũtirĩ na ũnene ũcio kana agency ĩyo ya kũihũria maguta tũgũraga mweri ũmwe mbere maguta marĩa maroka nĩ mabangĩtwo na meri nĩ irarĩ ciarĩte raini no ũguo ti kuga tũikare tũhinge maitho kũrĩa thomithagio ndĩ professor ũthomithagia anjĩraga tũmaũndũ tũkangenia mũno anjĩraga hope is not a strategy. Yes. Atĩ I'm hoping atĩ rĩu ũikare ũhope ũguo atĩ maũndũ nĩ megwagĩra no nginya mũgĩe mũbango na tondũ thaa ici nĩ ũrona mbara ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa rĩ ndĩnathira ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo President Trump areciragia no ĩthire na ihenya rĩ nĩ kuga maguta marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makiuma tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũtakorwo maguta marauma maroka Kenya o wiki no nginya ũkorwo na maguta marauma na kũrĩa magĩũka gũkũ so thaa ici rĩrĩa waigua harĩa hetagwo Strait of Hormuz hatiragerwo nĩ meri nĩ kuga he maguta mataroka so maguta marĩa magĩrĩirwo gũkinya gũkũ mweri-inĩ maybe mweri-inĩ wa kana rĩ maguta macio matirauma kwoguo no nginya thirikari ĩke mũbango wa kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ tũgeka atĩa no tũtingĩikara ũguo tũhope maũndũ magakorwo me mega tũngiuga nĩ kũhope no tũgateng'era ũrĩa twateng'erete 2022 no thaa ici Ũrĩa kũhana thaa ici kwĩna maguta thĩinĩ wa bũrũri, thirikari ndĩnaheana kĩndũ gĩtagwo subsidy. Ndĩnaheana, ndĩnongerera bei, no maguta nĩ mararĩ magĩrĩirwo kuongererwo hanini. So marahũthĩra nyamũ ĩtagwo Petroleum Development Levy mara nĩgetha ma maintain bei ya maguta o hau ĩrĩ. No rĩu he thĩna ũkaga na hĩndĩ ĩyo andũ matamenyaga ũrĩa kũrathiĩ gũkũ mbombo-inĩ. We ũrathiĩ kũnyua maguta rĩ, kũu gũtirĩ na thĩna tondũ kũu nĩ kũheanĩtwo kĩndũ gĩtagwo cap, ĩtagwo pump price cap. Ĩyo EPRA yugaga ndũkendie maguta makĩria ma ũũ. Mathogora maikare ũũ. No thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, kũrĩ ngurubu ĩngĩ nene mũno yendagia maguta thĩinĩ wa Kenya. Thĩinĩ wa betũrũ cia Kenya ciothe, makĩria to outlet makĩria 6,200 iria ci Kenya thĩinĩ wa ng'ima. Kenya, 68% ya tũbetũrũ tũu nĩ tũkoragwo twa andũ independent. Tũtikoragwo na mabrand maya manene ma makambuni maya manene maya maimportaga. Andũ acio nao mendagia maguta macio rĩ, matirĩ leverage kana matirĩ na mbia cia kũgĩra maguta nja, matihotaga kũrĩha maguta macio maingĩ, so magũraga kũrĩ kambuni ici nene. Rĩrĩa maguta gwatuĩka mekĩrwo kĩndũ gĩtagwo subsidy rĩ, condition ĩmwe ya kũheana subsidy nĩ atĩ anayo matikaheo kĩndũ gĩtagwo wholesale cap. EPRA nĩ ĩheanaga wholesale cap, nĩ ĩraga kambuni ici cirarehe maguta atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrathiĩ kwendia kwa Njenga gĩcagi, he gacagi kanyu, reke ngũhe example na gwitũ. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kangaita, Kirinyaga Central constituency. Na Kangaita na ĩ icagi ĩcirigicĩirie kũu, kwĩ gĩcagi gĩtagwo Gatwe, Gĩtũmbĩ, Kĩandieri, gũgaikũrũka na gũkũ kĩanda ũgathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Kanyeki-inĩ, Mũtira na kũu guothe. Kũndũ kũu guothe rĩ, gũtirĩ na betũrũ cici cia kĩrĩa cia brand ici nene. So ũkoraga brand ĩrĩa nene, ici nene rĩ, ciĩ Kĩrũgũya, no andũ acio mena kũu, andũ arĩa me gwitũ Kangaita, andũ arĩa me kũndũ gwĩtagwo Kĩamwenja, andũ arĩa me kũndũ gwĩtagwo Kĩa Warũgũrũ, andũ acio othe nĩ manyuaga maguta. No manyuaga atĩa? Ona kwanyu Njenga nĩ njũĩ hau hanyu gĩcagi rĩ, hau kona-inĩ rĩ, he mũndũ ũkoragwo na mbombo ĩmwe wendagia maguta. Mũndũ ũcio nĩwe ũtũmaga nduthi cia kũu na Probox na Sienta cinyue maguta. Mũthenya ũrĩa andũ acio makaga maguta, tondũ rĩrĩa kwaga gwĩkĩrwo wholesale cap, ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, kambuni ici ciendagia maguta igũrũ, mũndũ ũcio akaremwo nĩ kũgũra tondũ nĩwona matihetwo, matiĩrĩtwo nĩ watho ũrĩa makwendia, magũkwenderia ũrĩa makwenda. Mũndũ ũcio aremwo nĩ kũgũra maguta endie rĩ, ithuothe tũkaikũnja moko. Andũ a nduthi a kuma gwitũ othe megũthiĩ Kĩrũgũya. Mathiĩ Kĩrũgũya taũni rĩ, ona station ĩyo ya kambuni nene ĩngĩkorwo na maguta rĩ, ndĩngĩhota gwĩkĩra nduthi 2,000 hamwe hamwe. Logistically gũtirĩ. So kuma hau rĩ, andũ mona betũrũ yũmbĩrĩirwo nĩ andũ rĩ, makagĩa psychological issue ya atĩ kwĩna shortage Gũtirĩ ya maguta. maguta. So Njenga harĩa arĩ rĩ, ona nyamũ ĩyo TikTok kana video rĩ, betũrũ ĩrĩa ĩkũingĩra rĩ, akauga Jaza. jaza, ũrĩa ũngĩ jaza. Before you know it, nĩ kwagĩa panic buying. So niĩ ndingĩragia ku advise thirikari na andũ arĩa mareka maũndũ maya, ngamera atĩrĩrĩ, geria mũno ũprotect mũndũ ũyũ ũrendia, tondũ kĩndũ kĩrĩa twĩna tũkoragwo tũkũgĩa thĩna nakĩo nĩ supply chain logistic, atĩ gũkinyanĩria wa mũico wa mũndũ ũrĩa ũrendia. Niĩ ndaga, onawe nduona. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa political science tugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthĩni akaga gĩa kũrĩa rĩ, akarĩa gĩtonga. Karĩa gĩtonga. Na nikĩo wonaga kũndũ guothe kwĩ estate nene. Akorwo nĩ Runda nĩ kũrĩ Gĩthogoro, akorwo nĩ Karen nĩ kũrĩ Kĩbĩra, akorwo nĩ Mũthaiga nĩ kũrĩ Mathare. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ, tondũ andũ acio makoragwo hau nĩo macabicaga kũrĩa, and it is in the interest kana nĩ andũ aya me Runda rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũ make sure mũndũ ũrĩa wĩ Gĩthogoro nĩ ararĩa, tondũ mũndũ ũcio akorwo atarĩ kĩndũ ararĩa rĩ, we agoka kũrĩa Nĩ arĩrũga kũu gwa rũthingo gĩtonga, rũu. tondũ nĩoĩ harĩa ona nĩoĩ fridge to we ũkĩbangaga kũu fridge. So na nayo andũ aya ngamera atĩrĩrĩ, geriai mũno inyuĩ mũrĩa kambuni ici nene, mu make sure atĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbombo ĩmwe ya maguta kũrĩa thĩ, kũrĩa kware na kũrĩa thĩiniĩ, nena maguta, tondũ mũndũ ũcio aga maguta, ona inyuĩ maya inyuĩ mwĩnamo maya mũrauga mwĩnamo rĩ, mũtihota kwendia, tondũ gũkorwo hau nĩ nduthi 5,000 na ciothe nĩ irenda ciĩkĩrwo maguta, ndũhota gwĩkĩra, no ũhingire twambĩrĩrie kuga gũtirĩ na kĩ na maguta. So, Tutanathi he ST, tereke ngurie, what is the danger ya gũkorwo atĩ gĩcunjĩ kĩa 68% kĩa betũrũ ici, stations ici ciothe ciũnĩtwo nĩ andũ kĩũmbe, ti ma kambuni ici nene nene? Danger ya ũhoro ũyũ nĩ kĩ? Gũkorwo gwathire atĩrĩrĩ, betũrũ Umuthi wira wa maguta rĩ, ona ũngĩũria ST kana mũndũ ũngĩ haha no akwĩre rĩngĩ arenda eciragia rĩrĩa akaritaya akahingũra betũrũ. He gakiri cikoragwo na Kenyans atĩ wĩra wa maguta wĩ mbeca nyingĩ mũno mũno, no ũrĩa andũ matamenyaga nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ betũrũ-inĩ ũnyue maguta ma ciringi ta 2000 rĩ, mwene betũrũ ndarĩaga makĩria ya ciringi 50 tondu wa margin ĩrĩa araheo nĩ thirikari, tondu ndwendagia maguta ũrĩa ũrenda, wendagia ũrĩa ũrerwo nĩ thirikari. Ĩkwĩraga nĩ njũĩ ũgũrire ona na no nginya wendie ona na thĩinĩ wa maguta kũrĩagwo volume. Mũndũ arutaga wĩra nĩ ũndũ wa volume, so andũ aingĩ maigaga betũrũ ti atĩ nĩ abangĩte, ndaikarĩte thĩ na business plan. Ũrĩa mũndũ okĩraga akaiga kiosk nĩguo andũ maigaga wĩra wa maguta, mambagĩrĩria na kabombo kau kamwe hau, akaruta akĩendagia na no na mwena ũngĩ ena hardware na mwena ũyũ ũngĩ ena kĩ, akaruta ũguo, rĩa mũico akaiga tũbombo twĩrĩ harĩa ũguo. So andũ aya kaingĩ rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga aingĩ makorwo they are tumetaga non franchised nĩ atĩ nĩ kũrĩ ikĩro iria kambuni ici nene ciroraga. Ona kambuni ici ticio nyene mabetũrũ maya, mabetũrũ maingĩ nĩ ma andũ. Njenga we ũgaka betũrũ ũka lease gwĩ kambuni, no rĩu kambuni nĩgetha yoe betũrũ yaku nĩ ĩroraga kĩndũ gĩtagwo volume throughput. Maroraga atĩrĩ, betũrũ ĩno yaku ĩrendia maguta maigana mũthenya? So ĩngĩkorwo ndĩkinyĩtie ikĩro rĩ, makaga kuoya. No ikĩro icio itakinyĩtie rĩ, angĩkorwo rĩngĩ mendagia rita 200 mũthenya rĩ, gũtirĩ betũrũ ĩngĩ, gũtirĩ kambuni ĩngĩoya betũrũ ĩyo. No ĩngĩkorwo ndakwĩra ĩ kũrĩa gwitũ Kangaita taũni rĩ, andũ acio me kũu rĩ manyuaga rita icio 200, andũ arĩa me kwanyu gĩcagi rĩ manyuaga rita 300. Rĩrĩa rĩu thĩna ũkoragwo atĩ andũ acio mangĩaga othe mekũ aggregate harĩa. Rĩu kĩrĩa gĩgateithia bũrũri rĩ, rĩrĩa tũkahota gũkorwo na quota thĩinĩ wa importation ya maguta, atĩ kana nĩ gũthire atĩa kana gũthire atĩa, kwĩna quota designated ya andũ acio, atĩ we ũkekĩrĩrwo watho, tondũ ta rĩu thirikari nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩte watho, mũndũ wothe ũraiga betũrũ thĩinĩ wa ũroka kwendia maguta thĩinĩ wa Kenya no nginya akorwo na stock ya mĩthenya 20 nĩge nĩ ũndũ wa security ya supply. The same way no mekĩrĩrwo watho merwo maguta marĩa mothe ũrĩrehaga Kenya, 20% kana 30% ya maguta macio no nginya menderio andũ arĩa, tondũ andũ acio nĩ very important thĩinĩ wa economy. Otherwise maga economy ĩno ya taũni nayo nĩ ya collapse. So that is their importance, na no nginya tũbange ũguo if we are going to be deliberate atĩ economy itũ nĩ kũthrive. ST, kuma maguta nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo weather, ũrĩa rĩera rĩikarĩte, nginyagia na mĩario ĩrĩa tũrarehe TV-inĩ, ũrĩa ateti mararia magĩcokanagĩria, ne andũ aingĩ meciragia no kaũndũ tu karathiĩ no thĩinĩ wa stock exchange itũ, na kuhe kaũndũ kangĩ karahanĩka rĩrĩa tũrĩaria mĩario ya anga Safaricom na nĩ ũteti. Safaricom ĩ igũrũ, nĩ rendio mũno makĩria, nyingĩ thogora nĩ ũgũithirio, ĩratũ affect atĩa rĩu nyingĩ na ithuĩ gũkũ ũguo andũ a kũrĩa mapato ya chini? Yo, kĩu nĩ kĩũria nĩ kĩũria kĩega na kĩu nĩ gĩthomo kĩega. Thank you, asante sana. Nĩ gĩthomo kĩega kĩega kĩa maguta. No hihi no ũrĩgĩtwĩra ĩno government to government nĩ ĩgũtũteithia? G to G. No no ngũmwĩra. Bara-inĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere na kweri maguta maitũ nĩ mageraga that Strait of Hormuz kana maumaga Saudi Arabia, na ũrĩa ndĩronire kĩrĩa mabũrũri maingĩ ũrona kĩrĩa national reserve yao, torĩa tugaga food, Food security. Food security, atĩ National Cereals and Produce Board nĩ tũkoragwo tũigĩte hihi mbembe cingĩrĩo Joseph kĩrĩa etagwo Juthugu. Juthugu Wa athiĩte mĩaka Bibilia. 7. Ndĩramakire mũno kuona atĩ nĩ kũrĩ mabũrũri mena reserve ya maguta mangĩnina hakuhĩ mwaka, yani koguo Maitũ nĩ mweri. Storage ĩrĩa ĩnayo rĩu ithuĩ tũgĩthiaga Singapore twĩna wauga storage itũ nĩ ya 20 days. Tũtikoragwo actually storage. Rĩu is that good planning? No. Thiĩ harĩ kĩũria Michael oria. Politics i affectaga ũkũria wa bũrũri na njĩra ĩrĩkũ? Rĩrĩa tuma na harĩa no tũgweteire nĩ PhD ũreka, ndiũĩ kana ũragĩka ya strategy nĩ ũgũgĩtwĩra. Development studies. Andũ magĩka kĩrĩa strategic planning, hĩndĩ ciothe nĩ mekaga kĩndũ kĩndũ gĩtagwo gũ-scan internal na external environment. Na rĩrĩa andũ marascan external environment rĩ, nĩ harĩ variables iroragwo, na ĩmwe nĩ political. Politics iaffectaga economy atĩa? Kwa njĩra nguhĩ, tondũ discussion ĩno ĩgũgĩthiĩ mathaa 2 ũguo, nĩ atĩ politics is so important. Njugaga kĩrĩa, politics is everything in an economy. Tondũ mũteti rĩ, nĩ tuge rĩu ta ateti arĩa makĩrĩ obici rĩ, arĩa elected leaders rĩ, nĩo mahĩtũkagia mawatho. Koguo na watho ũyũ rĩ, affectaga business climate na njĩra ĩrĩkũ? Ngũgweta maũndũ 2. Ũhoro wa taxation or kana ũhoro wa igoti ũhĩtũkagio nĩ ateti. County assembly nĩyo ĩhĩtũkagia magoti ma single business permit kana charges iria ciothe cigũkorwo ciĩ ina county. Na National Assembly nĩo mahĩtũkagia tax policy na kũ-impose tax na levies. Koguo ateti rĩrĩa megũkorwo makĩhĩtũkia maũndũ macio rĩ, hihi nĩ makoragwo magĩciria ũrĩa matua mao mekũ affect business decisions? Kaũndũ kamwe karathĩnia mabiacara mũno thĩinĩ wa Kenya, na nĩkĩo Michael, ngathĩti cia ira nĩgucia nĩ ya Saturday ciaugaga atĩ for the first time kuma hĩndĩ ya COVID, corporate income tax nĩ ĩthiĩte ĩrathiĩ ĩgwĩte. Yagwĩte hĩndĩ ya COVID na rĩu nĩ ĩragũire. Gũgatuĩka, can you imagine atĩ personal income tax kana payroll taxes rĩu nĩyo major source ya income ya igoti gwĩ thirikari handũ ha corporate tax kana igoti rĩrĩa rĩrĩragwo makambuni mathondeka baita? Na makambuni, igoti rĩrĩa rĩrarĩhwo nĩ makambuni rĩnyihĩte nĩkĩ? Tondũ makambuni maingĩ nĩ hathara maramake. Tondũ kambuni kana nĩ ĩramĩki hathara, ta rĩu tũngĩgweta kambuni ĩmwe tondũ is in public domain, ti kũmacambia, ta Kenya Airways. Kenya Airways for more than 10 years matũire marekondaga losses, Losses. in billions. Nene mũno. But they are still paying salaries. Koguo rĩ, Kenya Airways ndĩrĩhaga corporate tax tondũ ĩmĩkaga losses, no aruti a wĩra nĩ mararĩha pay as you earn, housing levy, NSSF, maũndũ macio. Koguo nĩkĩo payroll taxes income ĩrĩa KRA ĩrongania ĩrathiĩ yambatĩrĩte, no igoti rĩrĩa rĩrĩhagwo handũ ha baida rĩgathiĩ rĩnyihĩte. Na kau nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo gakorwo gakĩworĩ policy makers. Koguo mũndũ wa biacara akoragwo akĩenda kĩ ũhoro wa igoti? Mũndũ wa biacara akoragwo akĩenda predictability, atĩ ongorwo nĩ corporate tax ĩkoretwo ĩ 30% mwaka wa 20, 2025, ũgakorwo na a degree of certainty atĩ for the next 5 years corporate tax ndĩgũcenjia. No rĩu Kenya gũtirĩ ũguo. Wonaga hĩndĩ ya budgeting process, finance bill ĩkoragwo ĩ ya gũcenjia watho wa magoti na kĩ. Koguo rĩu maũndũ macio magakorwo mena mathigithanio atĩ mũndũ wa biacara ta rĩu ũrĩa mũthuri ũgĩthondeka business plan rĩ, mũndũ akoragwo agĩka estimation atĩ igoti rĩa aruti a wĩra rĩgakorwo rĩhana ũũ, ongorwo nĩ kĩganda ndĩranjĩrĩria, hena exemption cihana ũũ, hena tax allowable incentives ihana ũũ hana ũũ. No rĩu ũhoro ũyũ wa gũcenjagia maũndũ macio ro mwaka ro mwaka, it is not good for business. Point ya mũico, Inegene rĩrĩa rĩ politician amwe maratua nĩ moĩ mũno ũhoro wa thoko, ta rĩu Nairobi Security Exchange, tumenye Nairobi NSE kana Nairobi Securities Exchange nĩ ta thoko ta Marigiti. Rĩu rĩ, ũroigua mwanasiasa athiĩte Marigiti akauga ũmũthĩ ndauga marigũ matikendio makĩria ma ciringi 15, nyanya cia kuma Kĩrĩnyaga, Mwea na kũrĩa kũngĩ ũmũthĩ kiro, tondũ tũtikwenda cost of living. Yani they don't do that. No rĩu rĩrĩa politics manjĩrĩria kũgweta ũhoro wa securities exchange, andũ a nakũu nja makanjĩrĩria kũrigwo, he is that a liberalized market? But the good news nĩ atĩ mũteti, in a liberalized economy, the political noise cannot affect the ndĩngĩhota ku overrule the invisible hand, demand and supply. In economics tũmĩtaga the invisible hand. Koguo mũteti no atinde akiuga ũrĩa marauga. Ta rĩu nĩ ũronire IPO ya Kenya Pipeline Company, ona thutha wa kwĩrwo no nĩ maguta, nĩ maguta, nĩ maguta, nginya ona aruti a wĩra nĩ mamĩgomeire. You can imagine mũruti wa wĩra wa kambuni ũraruta Na wĩra kũu. Arutaga wĩra kũu, marũkĩtĩirwo shares worth 5.9 billion, magũrire shares worth 99 million only. No rĩu rĩ, niĩ kĩrĩa kĩrangenirie ũhoro wa that IPO na politician no mamenye rĩ, nĩ atĩ Wanjikũ na Atieno na Mohamed no makorwo matiathire business school, no nĩ mathikagĩrĩria mĩgambo ĩrĩa reasonable na kũu nja. Na njokerie mheshimiwa Ndindi Nyoro, he did a fantastic job in civic education. Koguo no wĩre andũ ĩhĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩega, nĩ kĩega na kĩega, no andũ nĩ moĩ kũmenya the value of something. Koguo in short, political noise is not good for business. Na ateti gũkorwo matarĩ ogĩ, tondũ no hihi no njugire ũguo, ona nĩ wakĩiguire finance bill ya 2022 maugire tũtiũĩ nĩkĩ twahĩtũkagia. It's tragic. It's tragic. Koguo politics is extremely important for business, na tũngĩũria ateti makoragwo makĩaria mĩario ya kũhe investors, domestic na foreign investors, confidence atĩ bũrũri ũyũ ndũrahĩa rũciũ. Bosco, rĩngĩ andũ ta rĩu niĩ ngĩrora ngona ona wĩna kĩbeti kĩingĩ mũno mũno, ũkĩkoroga rangi tondũ wa rĩrĩ. Maboya mega. Tũkĩrĩ na kĩrĩa affordable housing. Affordable ici housing. Ciothe ciĩ gũkũ. Angĩkorwo nĩ ũkũhaka ũheo tu ũhake kaunti igĩrĩ rĩ, Ah, no wakĩrĩa gũtobora. Na tũmĩtĩ ta cai. Na nĩguo, na nĩguo, na nĩguo. Harĩa thĩ nake mũruti wa wĩra, mũndũ ũrĩa wĩna ndaigua eci arauga corporate tax na personal tax atĩ makambuni marĩa Ihũtũkanĩte. Twaigua atĩ kambuni ya njohi nĩyo rĩu yaruta tax ĩigana ũũ, Ĩrĩa nene. Nĩ yakorwo yaheana mbeca ici kĩgĩna gĩkĩ gĩa gũteithia andũ. Ũkaigua kũratuĩka corporate tax has gone down na personal tax rĩu nĩ ithuĩ igoti tũrutwo inyuĩ na inyuĩ rĩrĩa mwĩ kũrĩa mũkĩruta wĩra, rĩrĩa mũkũrutithania wĩra na Wanjikũ directly, mũraigua atĩa ũritũ ũyũ wa ũteti? Wega mũno. Kwĩ mũthuri wa president wa Kenya wetagwo Moi, atwĩrire siasa mbaya, maisha maisha mbaya. Na ũma nĩ atĩ ndae mũvĩtiu mũno, nĩ tondũ ũkethĩra rĩrĩa kwĩna siasa nyingĩ na inegene rĩngĩ mũno, ũũ no aria ũhoro wega wa investor confidence, atĩ rĩu ta rĩu wĩ mwonjorithia, wĩ investor ũkendaga kũthiĩ kũiga kĩganda Kenya, umĩte kũrĩa tuge Belgium, ũkenda kũiga kĩganda Kenya kĩa ngandamia kana na gĩa kũthondeka njuici ya mũgũka, nũkũthikĩrĩria wĩgue inegene rĩrĩa rĩ kũrĩa. This is not, rĩtingĩtwarana na biacara yakwa. Na rĩrĩa ũkuona kwĩna maandamano, nũretigĩra akora nduka cia ng'ania irekirwo ũguo ĩ, nani na vida yakwa ũgeka atĩa? Na nĩweka karingĩra bo nĩagĩre kuga atĩrĩrĩ, Siasa mbaya, maisha mbaya, na wanasiasa ringi mathukagia investment na njira ĩvana ũũ. Rĩrĩa ũkuona thirikari ĩna mĩrandi wakamũrandi, thirikari yaumĩrana nako ĩrenda kũthondeka kamũrandi mũnene ũgũkorwo wĩna impact kwa wananchi engi, mwanasiasa akĩthiĩ akĩthiraga kesi igoti-rĩ, agĩgekĩra checkmate. Rĩu ĩkĩamba ĩgĩkatia ĩkĩrũgamwo, mũrandi ũkĩamba ũkĩrũgamwo. Na katiba yetu nĩ mbega mũno Kenya, nondu ũkaroria katiba yetu na bũrũri iria itũrigicĩrĩria aba, katiba yetu is one of the best. There, that's true. Tondu nĩ vinya mũno ũke ũkanyĩrĩria andũ, wĩke kĩũndũ tu ũguo na kĩthũri ũtae mũrũgamie igoti-rĩ. Na mostly tikĩona nĩ mang'aĩraga mũno igoti-rĩ no public participation. Ĩĩ, we ndwatũria ũreciria gũthondekera kaũndũ ũtae mũtũri, ũkĩamba ũkĩrũgamua na kesi. Ndagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa kwĩna mũrandi, ta rĩu mfano kwĩ nyamũ ĩno ĩretwa National Infrastructure Fund. National Infrastructure Fund, historically nĩ mvũthĩre na nekaga successful kana ĩkarutithia wĩra wega bũrũri ta India, UK, Nigeria. Ona Singapore. Ona Singapore yenyewe. Nĩtũrona rĩu rĩrĩa wa raisi kana thirikari ya Kenya Kwanza ĩrathire eciria ũhoro wa National Infrastructure Fund, nayo nĩ wamĩrũgamia. Mbere twambe twĩyũrie wana National Infrastructure Fund ĩ nĩ ndũĩ. National Infrastructure Fund ĩrathondeka, nĩ ĩthondeketwo nĩ thirikari kũthondeka mĩrandi ĩrĩa ĩretwa commercially viable, atĩ nĩ mũrandi ũrathondekwa in partnership ya thirikari na investors, nĩgetha mahote kuona wagĩrĩru mũrandi ũrĩa mangĩthondeka, ta wa airport kana wa barabara kana wa SGR. Negakorwo rĩmwe mũrandi ũyũ nĩwekwa ti rĩmwe, mũrandi ũcio no nginya wĩkwo kĩndũ gĩtagwo feasibility study, wambe ũthuthurwo ũrorwo ũru atĩrĩrĩ, mũrandi ũyũ ĩ ũkawaretera Kenya kanyamu kana ũgateithia mũkenya na njĩra ĩrĩkũ. Ũkĩrethera fund nyamũ ĩrĩa ta ĩyo ya infrastructure fund nĩ ĩratethereria gũkĩrĩria economy na njĩra ya wara, ĩtagũtũbũthĩra marũni marĩa mana kũrĩa nja tũgĩraga mathũngũ makoretwo na goro. Ũndũ wĩngĩ ĩratethereria, mostly rĩrĩa twagĩra marũni, nĩ wĩthagĩra rũni rwa rũĩ nĩ rwagĩa goro mũno. Ũkethera thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria gwĩka kĩndũ gĩtagwo domestic borrowing. Not the domestic borrowing, a positive na negative impact wanayo thĩinĩ wa economy yetu, tondũ rĩrĩa wethera domestic borrowing, ũkamboro mũno locally, interest rate ciũkaga igũrũ cia marũni. Na domestic borrowing nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yanjia gwoca mbia locally through kwendia treasury bills, treasury bond, gwoca marũni kwĩ bangi. Ũkĩrethera nĩ yaga attracted mũno na bangi nĩ ciaga attracted mũno kuma marũni na interest rate cia ũka igũrũ. Private sector yaremwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkomba nondũ interest rate nĩ irauka igũrũ. No ti ta rĩu mũbango wa thirikari naguo wa infrastructure fund nĩ ũra strike a balance. Nĩkĩ nĩ ũra gũkorwo nĩ ĩra, it's a combination ya both domestic na foreign investors kũreta mbia. No mbia investors matirareta in terms of interest rate iria ciĩ igũrũ, nĩ tondũ rĩrĩa ũrona mũrandi ũrathondekwo wa infrastructure fund na ũratuĩka nĩ only commercially viable. Viable. Koguo tiko tũkũthondeka project tũtakũmenya nĩ ĩkareta mbia kana ndĩkareta. Nĩ vorona rĩu, ta rĩu to give you an example, anakorwo nĩ expressway kana SGR, mũrandi ũrĩa ũkorwo nĩguo ta rĩu ũkũthondekwo kana wa airport, una wĩ mwĩre wĩna gatol mbia andũ makarĩvaga, ĩ nĩgetha investor ũrĩa mbia iria ciake avote kũrĩvwo karũni karĩa gake. Agacokia. Agacokerwo mbia ciake na eventually project ĩno ĩtigwo ya andũ ĩ ya thirikari. Kaũndũ kau nĩ karatethereria mũno kũ reduce, kũnyivia domestic borrowing na nginya external borrowing. Koguo debt ĩno tũkoretwo tũkĩnegena ũhoro wayo, public debt ya thirikari ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũkanyĩrĩria na njĩra nene, thirikari nĩ yagĩa a creative way. Creative nĩ gũtũmĩra nĩ wara kana we njĩra ya raithi. Maũgĩ. We gũtũmĩra ũgĩ, njĩra ya raithi ya gũcania mbeca, ya kũthondeka mĩrandi ya thirikari gũtarĩ gũtinda gũturĩria athũngũ maru kũrĩa tũkĩmera oi bai tũbei tũbeca. Rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩrĩa mbega mũno ĩgũkorwo ĩgĩteithia. Ũndũ wĩngĩ tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, mwana mũthikĩrĩria vau arĩ ndagecirie akirĩte auge, "Ah, mbara ĩrarũa na kũrĩa Irani na America ndĩngonie." Ĩmũkonie mũno, ĩmũkonie na andũ ũguo. Martin ereithia atĩrĩrĩ, ta rĩu Kenya na Iran, gwĩ kĩndũ gĩtagwo na economics balance of payment. Balance of payment nĩ between indo iria tũravira na kũrĩa export ye na import ira turareta ye ni positive kana ni Itiganite negative itiganite ni deficit kana surplus. Kenya na Iran, Kenya ikora ina a surplus ni tondu Kenya exportaga 50 billion worth of indo ire exportaga kuvira Iran. Kwanza macani Nginya ma kuria macani. gwetu. Very good, yes, ukavira macani na indo cia mithemba ĩrĩa no ĩgacoka ĩgakora nĩ ĩragĩra indo worth around 18 billion. Ũkethera balance surplus ya around 32 thereabout. Ũkethera ta rĩu mbara ya Iran ĩraringa kũrĩa Dubai na UAE na countries ta Belgium. Belgium ni the biggest consumer ya kawa ga Kenya. Ĩrũmĩrĩtwo nĩ ya Germany kũrĩa Europe. Manjani mageragĩra kũ marakĩrĩra corridor ĩrĩa andũ ya UAE kũrĩa Dubai. Rĩu nĩ ĩringirwe. Rĩu mwananchi amenyage angĩkona na vau kabere thogora wanje kuvĩtana wa kawa manjani na indo ingĩ twendagia na kũu kathĩna karauma na va na vau. Koguo mũndũ ndagakire nyũmba yũgĩte akauga nĩ maringane nĩ ndĩngoni tũkonie mũno Ciũmbũrane. ĩka nĩ ciũmbũrana nĩ ikũmbũrana no ikawa gũkinyĩrĩra nĩtũrĩ no ũndũ wĩngĩ kwenda kuga wa mũico ngĩrĩkĩrĩria ũhoro wa maguta. Tatue rĩu industry ĩrĩa mũndũ wĩ thĩinĩ wa manufacturing kana production ũra affect yani mwananchi ndagĩka ya mũico ĩ ara affect ata nĩ betoro kana diesel rĩrĩa yagĩa goro. Ũririkane rĩrĩa mũtu wathondekwa wa kambuni fulani kana rangi kenda yume vau yathondekerwa ikinyire mwananchi uyo wa njia kana wĩ kũrĩa gwetũ Kangaru Embu kana wĩ kũrĩa ũguo Kĩrĩnyaga bakawenda ngari rori pickup kana matatu ikinyie kũ. Koguo thogora wa maguta muthenya ũrĩa ũgũtuikwo ũcenjie vanini ũkethera nĩ wacenjia nginya njamba ĩrĩa ĩkuaga mũndũ mũtumia ũrĩa wĩna mboga ciake akuagwo na ngunia nĩ njamba ya mbonda mbonda arutĩtwo mũgũnda-rĩ athire thoko-rĩ arĩbagua ciringi 100 no maguta rĩrĩa makongerereka njamba ĩyo ĩkamwĩra maguta nĩ maragĩra goro ĩ rĩu nanga kũrĩbagio 150. Ũtũrĩ hano rĩu maguta thogora wa maguta nĩguo affectaga ũkora wa ndagĩka ya mũico uafecta economy yonthe. Ukethera rĩu economy bara yavutua bara yavutua matatu ciavutua andũ arĩa mekaga production mavuthagira maguta ta twĩrĩa tũkũthondeka rangi nĩ tũvuthagira nyamũ ĩtagwa kerosene na tũkwaragia na mũthuri ũyũ akangundi ga kerosene kanini. Nyamũ icio ta kerosene na product iria cingĩ cia petroleum ikora ikuvuthika thĩinĩ wa production igatũma kĩrĩa ĩrekia atĩa ĩgĩgoro wana mbere ya ũkinyĩrĩre kĩrĩa icio nĩ ngugaga mũtu wathondekwa na nenereithia chain ĩyo ya kũvira indo icio kũvira thoko-rĩ ũcoke wĩthire mbara ĩyo ũguo we tũrarĩrĩria yatuthũka rĩu ta rĩu nĩguo maringana kũu UAE macoke maringe corridor ĩno tũrauga ya kũvĩtũkia maguta maũkĩte na gũkũ maguta magĩa goro na nĩaugire magĩtuĩka nĩ magũcenjio mambĩte kũvĩtũkaga na thogora wa na mbeca cia China. Ũguo ngatobota gũtethekera bo. Eciria gũtwĩra currencies. Currencies cia China nundu nĩtũkũririkana wega tũronire nginya thirikari ya Kenya by the way ana ũtuĩka ũũ nĩ ũtuire mwĩvoko mwĩvoko ti kwa atĩ tũvecanaga mwĩvoko mũtheri ũkĩra mama gĩtanda rĩũkirĩte no mwĩvoko ti mũcũku mũndũ gũtũra na mwĩvoko nĩ tondũ rĩu wana kũrathũka ndagĩka ya mũico ukawenda ugatura mwĩvoko nginya rũciũ ndũkaramũka nĩ ũma ingĩ ũkĩrauga rĩu nĩ nakua Kengue. kangue nĩ ndĩgaũkĩra so mwĩvoko ti mũcũku no nĩ wega ona hena mwĩvoko ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Wĩtĩkio na ciĩko. Wĩtĩkio na ciĩko nginya kĩrĩkanĩro kiugĩte faith without action is dead. Rĩu ngauga tũna yathũkire tũtiathũkire mũno Kenya nĩ tondũ in Africa Kenya is ranked now top 6 ni namba 6 kwĩ country cionthe top 10 Kenya nĩ namba 6 na Kenya ĩkoretwo ĩ vaceke by the way twaragia ũma kũva rĩ kũrĩ na mathĩna maraivo ma marũni na rĩu ngwenda story nguga ũhoro wa marũni nĩ anareta ũhoro wa rwegwire gũgĩtuĩka rũni ta rũu rwa Eurobond rũcenjwe kuma ndora rũke na yen ĩrĩa ya Chinese na monekana nĩ gwĩka atĩa nĩ gwĩka ĩkũrũka kana ĩkorwo ĩtarĩ na goro mũno. Kenya ĩkoretwo ĩ vaceke na ta rĩu ĩkoretwo ĩna ĩranked among nthĩ 6 iria ciaire mũno kũrĩba rũni no Kenya ngai no amĩiguire thandũ twarũgire kamũkanda kau rĩu koguo kũna ĩkũmũ Nĩtũragatwarire mbere. No tũratwarire mbere na rĩu Kenya is ranked 6th among the other countries no kũna vana ũguo kwĩ wana maũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka twĩ bũrũri wa Kenya na kau nĩ kaũndũ kau maũndũ mau tũgwĩka thaa ino mamwe very painful mamwe kwĩ maũndũ mamwe marekwo mĩrandi nĩ thirikari ya Kenya kwanza andũ makarigwa rĩu ĩno na rũgũ nĩ nakũ. For example Rĩrĩa kwambĩrĩrio ũhoro wa affordable housing kwaina inegene rĩngĩ mũno, no ta rĩu nĩregua ta rĩu kwĩna my cousin yacemanirie nake mwĩrĩ, a young person ararĩkirie cukuru the other day, ambĩra, not my cousin, my niece, ambĩra, "Ngo nĩrenda kũgũra kanyũmba ka affordable housing, nina ciringi nendie ndi deposit 100,000, ndĩbage pole pole icio cingĩ." Ũkagũra rĩu mwana at the age of 24 no ũreciria kũ invest nginya nyũmba na nyũmba ino. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, mbere nĩciaringĩrwo ndĩraretire negene rĩngĩ mũno, no ti bũrũri ũcio tũraria kũthondeka nyũmba cia borithi, hostels, mũndũ no avote, andũ arĩa mena ũvoti no mahote kũgũra nyũmba irĩkũ iria angĩkorwo nĩ ĩratuĩka nĩ ĩtethetie. Right now twĩna 5500 interns marociwe nĩ thirikari, mũndũ naye onaga stipend ici na itige kwaga frustrated atĩ gũtina mawĩra. So I think mĩrandi ĩmwe ĩrathondekwo thaa ino nĩ ũkũrĩ na a lot of pain, na ũkaririkana hĩndĩ ya Kibaki kana matendaga kwaria ũma 2004, Kibaki atonyire 202, 203, 204, rĩrĩa yathika road varia yatumagwa ana kumathikio momorwa na nyomba ciingĩ cia momoragwa nĩ araira kwena simirano kwena negene rĩa bana ũguo. Muno muno. Ndagĩka ya mwico macono macukire kwa Kibaki nĩ kwa endwi waĩ mwega. Koguo ũrĩa nagĩrĩ kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ watĩ nĩ mũtũme nĩ mũndũ nĩ mwarĩrĩrie na ũma nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo manegene mama mamo maroneka marathiĩ rĩmwe makĩnyivaga makĩnyivaga magĩtuĩkaga nĩ maracenjia, bũrũri nĩ ũracenjia, na ũguo tũkugaga siasa siasa ndagĩka ya mwico nĩ ira affect economy yetu na njĩra nene, nĩ tondũ rĩu ta rĩu ũkona bũrũri iria andũ matakoretwo kwĩna system ĩvo ya gĩsiasa. The truth is, mbere ya system cietu nigetha ũtuĩke mũgĩ atongoria a governance no nginya mũthiĩ through process ya ndũĩ ya gĩsiasa. Rĩu ũkethera rĩmwe kinya mĩario ĩmwe yaragua nĩ atongoria, ũkaigua rĩu thirikari yambia mũrandi na aba ĩ ng'ania nĩ karacareria mbia ciake cia kũrĩa, ĩ wa kaũndũ ga ũka ng'ania karacareria mbia cia kũrĩa, Njenga arakora nĩwe ũngĩtuĩka ko ũracaria mbia cia kũrĩa. If you look at nginya appointment iria ikoretwo ĩgĩthondekwo kĩndũ ta IEBC, twaringire negene twaringire negene gũkũ mũthuri ũcio athurire gĩtĩ gĩa chairman, ĩ anga nĩ ng'ania relative ya ng'ania. Kenya we are all relatives, wanakora nũ ũngĩthurwo. We are cousins. We are, yes, call them cousins. Aye, yes, cousins. Yes, we are brothers and sisters and cousins, all that. Rĩu koguo wana tũkĩringaga inegene tũmenyage twĩyũragia atĩrĩ, twĩ atongoria, inegene rĩrĩ rĩkarĩkĩrĩria ba kwĩ economy yetu? Mwananchi ũcio tũrauga tũramũteterera ĩ no tũramwĩciria tũkĩringa inegene rĩkũthũkia economy. Nĩ ndĩrenda tũke kĩndũ gĩtagwo nĩ wagera gacĩra kega mũno ka the quality of leaders twĩ Thank nao. you. Gĩkĩro kĩa atongoria arĩa twĩ nao. He handũ tũrakinya, Martin, tũgakorwo atĩ nĩ tũra elevate andũ to their level of incompetence. Yes, thank you. Atĩ tuoya mũndũ ũyũ ĩ, twamũruta haha twamũiga haha no nĩ gũthũkia twathũkia makĩria. Ĩni tondũ mũrahe boxer wa lightweight akahũrana na Akahũra nĩ heavyweight. Heavyweight. Rĩu rĩ, nyambe njokie ngatho na recognize he andũ ndona manyandĩkĩra haha marauga atĩrĩrĩ atĩ Njenga nĩ headmaster thĩinĩ wa cukuru ũretwo Inoro na nĩ areka wega mũno tondũ Asante. nĩ arehire gĩthomo gĩthomo, arauga this is what we want to see on TV. Thank you. Atĩ he mũndũ kũrĩa gwitũ wĩtagwo mũrĩithi wa Kang'ara, ngwĩciria nĩ Oh, ũmũĩ. Chairman. Ĩĩ, chairman. Jeshi la wokovu. He mũtumia hau wĩtagwo wa mabungo, he andũ aingĩ mũno kũrĩa ndĩrona makĩnjĩra they are having a very good time Thank na you. gĩthomo gĩkĩ twĩ nakĩo, atĩ we should have more of this kind of education. Ndiu njuge atĩrĩrĩ, Njenga, niĩ he andũ nyendaga kwamba, reke nyambe njokerie mũthuri ũyũ kĩũria ekũrĩtie kĩa G2G. G2G wĩra wayo yokĩte nĩgetha ĩteithie kũ stabilize ciringi against the dollar, tondũ o mweri tuonganagia kũrĩa gwitũ milioni 500 cia dola o mweri na economy itũ nĩ yaremagwo nĩ gũ-support. So G2G ĩgĩthondekwo, na nĩ njugaga muga muue lakini haki yake Haki yake umpe. umpe. G2G nĩ yahotire na nĩkĩo ũrona twĩna makĩria ya mwaka na kĩndũ dola ĩgĩcenjia na ciringi 120 kĩndũ, to stabilize it at that level. Ũmũthĩ G2G ĩngĩeherio ngunĩko ĩyo, dola itũ ndĩ, I am 100% sure tũngĩkorwo 160 kwambata na kũu, tondũ rũcinĩ ruothe tuokĩraga gwetha dola milioni cigana ũna o mũthenya o mũthenya, ũgakora itironeka, ĩga create waigua na gũkũ Isiri kwarĩ na tũpanya ruti tũingĩ mũno twa biacara ĩtarĩ njega ya kĩrĩa ya dola. The other thing nĩ kana maguta maitũ mageragĩra harĩa Strait of Hormuz. Maguta marĩa twĩ namo, kambuni ĩmwe tũrehaga maguta kuma kwĩyo metagwo ADNOC, me thĩinĩ wa G2G ĩ kũrĩa Saudi Arabia. Na Saudi Arabia, ũmenye Strait of Hormuz ĩhakanĩte Iran mwena ũyũ, na mwena ũyũ nĩ UAE na Oman. Mbere nĩ Saudi Arabia ĩ hau mbere. So maguta marĩa marauma Saudi Arabia rĩ, mokagĩra ũguo. However, Saudi Arabia nĩ ĩrĩ outlet ĩngĩ Red Sea. No ĩyo ya Red Sea nĩ ya pipeline. Maguta macio maumaga kũrĩa rũgongo makagera kũnene mũno. 10% ya maguta ma Saudi Arabia nĩmo maumagĩrĩra harĩa Red Sea. So no, over 90% ya maguta mao mokagĩra haha Strait of Hormuz. Na rĩrĩa hau hatuĩka nĩ hahingwo, supply chain no nginya ĩngĩtuĩka disrupted. Icio rĩu nĩ geopolitics we can do nothing about. Tondũ ona tũtingiuga nĩ thirikari ya Kenya, tũtingiuga no gũtirĩ mũndũ wĩna ability ya kũdeal na hau tiga acio mararũa. Njũke kĩũria gĩkĩ ũroria. No ngwenda kũgweta kaũndũ kanini gakoniĩ IPO ĩrĩa ĩrathondekirwo ya kĩrĩa, Kenya Pipeline. Kenya Pipeline. Nĩma nĩ ĩracuciĩirwo nĩ andũ aingĩ na matinagũra. Na niĩ ndĩrona thirikari ya Uganda yagũra 20% njenga na no wega, tondũ this is economics, not politics. He ũndũ niĩ personally ta mũkenya ndĩraiguire niĩ ndũnangenia, nĩ ũndũ niĩ ndĩ twatwarirwo cukuru nĩ ya mami witũ na macani na kahũa nĩgetha tũgagĩciragia tũmaũndũ tũmwe. Thĩinĩ wa politics rĩ, thĩinĩ wa international politics twĩragwo atĩrĩrĩ, bũrũri wĩgucagia na thĩinĩ. Bũrũri no nginya wambe wĩmenyerere Guo wenyewe. Ĩĩ, wenyewe ũtanauma nja. Rĩu thirikari tũragũri thirikari ya Uganda kũhĩtũkĩra kambuni ya Uganda ya maguta, Uganda National Oil, maragũra 20% ya kĩrĩa, shares thĩinĩ wa Kenya Pipeline. Kenya Pipeline. Na magũra rĩ, maraheana conditions igĩrĩ. Marauga ya mbere no nginya makorwo na itĩ igĩrĩ cia board We. Thĩinĩ wa kĩ Kenya Pipeline. Ti kambuni ya kawaida, nĩ iria twĩtaga national strategic installation. Yeah, maguta. So it is a national security thing. Rĩu rĩrĩa twauga thirikari ya Uganda nĩ ĩrĩthuraga andũ erĩ ao magoka magaikara bodi-inĩ ya kambuni ya Kenya national strategic installation, hau niĩ ta student wa international relations na political science no ngaigua he handũ hatarathiĩ wega. Ti o ũguo tu, makauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ decision ĩkathondekwo ya ku appoint kana kwandĩka anene a Kenya Pipeline acio matetĩkĩrĩte. In other words, thirikari ya Uganda ĩtetĩkĩrĩte, tondũ nĩwaigua nĩyo yarehe andũ aya kũhĩtũkĩra kambuni yao. Koguo thirikari ya Uganda ĩtetĩkĩrĩte rĩ, tũtingĩthura mũndũ wĩtagwo MD wa Kenya Pipeline na top leadership. Na ithuĩ twĩta bũrũri twetĩkĩria nĩkĩ? Rĩu na ũmenye rĩu thĩna ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Kenya Pipeline nayo nĩ no nginya ĩhe arĩa moka kĩndũ gĩtagwo veto power thĩinĩ wa decisions ciothe cikoniĩ strategic direction na biacara kana policy iria irathondekwo nĩ Kenya Pipeline. Na hĩndĩ ĩyo tũreka ũguo rĩ, nĩ tũĩ thirikari ya Uganda nĩ involved na East African Pipeline ĩrathondekwo kuma Uganda ĩgere Tanzania. Tanzania, yes. So twamahe rĩ, rũcinĩ kũngĩũkĩra no menye gwĩ kĩndũ twĩtaga foreign policy analysis. Foreign policy analysis tũkĩrora rĩ, twambaga kũrora mũtongoria wa bũrũri. Ũmũthĩ tũreko Kenya ĩhana ũrĩa ĩhana nĩ ũndũ wa mũtongoria witũ wa bũrũri. America ĩhana ũrĩa ĩhana, ĩrathiĩ haro tondũ wa president ũrĩa menake. Otherwise mararĩ na president ũngĩ. Na Iran ĩrorĩo na maũndũ mau ĩrarĩ namo na mũtongoria ũcio ndanathiĩ haro. So twaingĩra contract na Uganda. Uganda ũmũthĩ mahana ũrĩa mahana nĩ ũndũ wa president wao. Rũciũ tũngĩũkĩra gũkorwo na president ũngĩ Uganda ecirie gũcenjia policy, ecirie ũndũ ũngĩ, auge biacara yothe ya Uganda rĩ, ĩkũgera pipeline ĩrĩa ĩrathondekwo Tanzania, na hĩndĩ ĩyo marĩ ona right Kenya cia kũveto ũrĩa Kenya Pipeline ĩreka. In other words, no macontrol Kenya makĩgeragĩria biacara yao harĩa. Ngeyũria atĩrĩrĩ, ko nĩ niĩ ndĩrarĩ handũ haramĩkwo decision ĩyo rĩ, ingĩamba kwĩra andũ aya na ithuĩ tũtanamũhe indo icio mũrenda rĩ, no nginya tuge contract ĩno yanyu ĩgũkorwo ĩ in force for as long as maguta manyu mothe 100% nĩ maragerera Kenya Pipeline, nigetha thĩna ũrĩa mũngĩtũingĩria mũgakorwo nĩ inyuĩ mũreingĩria. Mwĩ thĩinĩ wa Nĩ inyuĩ thĩna ũcio. mũreingĩria. No twaga clauses ta icio rĩ, then ngaigua handũ hau hatiroka wega. Ta reke ngurio o hanini. Tondũ ũyũ nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wa public Public domain. domain, ĩĩ. Haya. 20% Ĩĩ. Uganda nĩrenda kũgũra. Ĩĩ. He andũ angĩ ndaigua kuma Tanzania nao marenda kũgũra o assets ingĩ nyingĩ Ĩĩ, assets thĩinĩ wa cia bũrũri Kenya, ũyũ. Then gwakorwo na ũhoro atĩ ĩhĩ ti mũ Tanzania, nĩ mũ Kenya wĩhithanĩtie. Kwa gũkorwo nyingĩ ti mũganda no mũkenya ũngĩ wĩhithanĩtie, tondũ ndĩrori ũguo warĩ kwarĩrĩ mũthuri, this is a national strategic Installation, yes. installation. Yes. Rĩrĩa twĩ ta bũrũri tũgwĩtĩkĩria ũguo gwĩkĩke, tũikarĩte tu o ũguo twĩtĩkĩrie gwĩkĩke rĩ, ndũrona ta hena ũndũ ũngĩ nyingĩ Nĩ gũkũ? haritũ mũno, na what you are saying could make sense, tondũ rĩrĩ, niĩ ndingĩciria biũ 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 atĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ no mage kuona ũguo ndĩrona. So most likely nĩ monete ũguo ndĩrona, no magakorwo nĩ ũrĩa Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, gwetha mbũri no ũrĩa ũrĩte. Ĩĩ, wamĩetha no mĩrĩte. Ũramĩetha no mĩrĩte. Rĩu ithuĩ rĩ, gũkorwo na ithuĩ tũretha mbũri, no aya rĩ, Amĩrĩi marĩ o gũkũ gatagatĩ gaitũ. Maratwĩra mũtikamake, gũtirĩ ũndũ ũngĩthũka. No rĩngĩ nĩ moĩ, rĩngĩ ti Uganda, no rĩu ĩyo nĩ speculation kũringana na public domain rĩ, tũĩ nĩ Uganda. No it is very likely. Njenga, njĩtĩkĩria njuge kaũndũ gakoniĩ ũrĩa wa kĩũria kĩrĩa wanjũria kĩa quality of leaders, tondũ that is very practical in my life. Tũgĩkũra rĩ, arimũ arĩa matũthomithagia na andũ arĩa marĩ anene hihi thĩinĩ wa society, na nĩ nyendaga kũmera ndĩmarorete maitho, nĩ matũhĩtĩirie generation itũ. Matwĩraga atĩrĩrĩ, politics is a dirty game. Matwĩra politics is a dirty game. Kwĩ associate na politics rĩ, nginya niĩ mwenyewe rĩ, ndiratuire njũ nyonaga kwĩ associate na politics nĩ ũru. No ndathiĩ cukuru rĩ, ndakorire professor wathomithagia wĩtagwo Professor Macharia Munene, politics. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, politics is the master science, kana science, maũndũ marĩa mothe mwĩkaga thĩinĩ wa bũrũri mothe maditamainagwo nĩ siasa. Na rĩrĩa mwatwara, kana we wĩ neurosurgeon, kana wĩ aeronautical engineer, kana wĩ entrepreneur, kana wĩ banker, policy iria ciothe mũrarutĩra wĩra kana iria iramũ biacara-inĩ cianyu rĩ, cithondekagwo nĩ wanasiasa. Umuthi rĩrĩa mũthenya ũrĩa tuokĩra twauga politics is a dirty game, tukoragwo tukiuga atĩa? Gĩthomo kĩrĩa ũraigua kĩũra enakĩo rĩ, gĩthomo kĩrĩa ũraigua enakĩo rĩ, nĩ andũ accomplished kana nĩ andũ ogĩ mekĩte maũndũ. No andũ aya ũngĩmera mathiĩ siasa rĩ, matingĩtĩkĩra. Nĩkĩ? Tondũ politics moĩ thĩinĩ wa ona ngiuma haha njaugĩte nĩ egũthiĩ siasa, angiugĩra angiuma haha nje kũria ũrĩa andũ akwa ũi. Wauga wĩingĩrie matoro-inĩ. Wauga wĩingĩre ndoro-inĩ ĩyo. Rĩu ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, Njenga, tondũ ithuĩ nĩ twauga politics is a dirty game, na andũ arĩa decent twa fold moko rĩ, no gũthaka siasa, it is the dirty people. Twamathura rĩ, thĩinĩ wa mĩeri 2 ĩgĩthira rĩ, ithuothe tũka act very surprised atĩ andũ acio matirahota gwĩciria at the level we expect them to. So this is a wake up call. Na tondũ no marauga haha makauga ĩno nĩ cukuru rĩ, reke ndwarithie subject ĩno na mbere, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, andũ arĩa mũranjigua a rũthiomi rũrũ twaragia, mũgĩka ũrĩa wothe mũgwĩka, thurai mũndũ mũgĩ. Na qualification ya mũndũ mũgĩ nĩ ĩrakĩra kuga one term kana two term. No nginya tũkorwo makĩria ya ũguo rĩ, nĩ atĩa? Nikĩo ũraigua mũthuri ũyũ akiuga nĩ aracokeria mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro ngaro, tondũ nĩ arageria gũtũthomithia ũndũ ũkĩrĩte one term kana two term. Tondũ twarĩkia gũthurana, one term na two term cigathirĩra mũthenya ũrĩa ũgaikia kura ũguo. No kuma hau rĩ, mũndũ ũcio akamwĩkĩra atĩa? Njenga, tũgĩkũra rĩ, aciari aitũ nĩ merutagĩra, mũndũ akauga mũgũnda wake nĩ aheana police station kana gũkaheanwo kanitha. Nĩ andũ acio mekaga ũguo nĩkĩ? Ũngĩheana police station gwaku rĩ, nĩ wagĩa security. Nĩ njĩraga andũ, kwanyu kũngĩkorwo na mũhoi Ngai rĩ, ona ũkorwo we ndũhoyaga mũno rĩ, etane na igũrũ kure rĩ, kuraga gwake na gũkaura kwao. Na we ona ũtathiaga kanitha. Na gwaku gũkaura. So ndĩrera andũ atĩa? Andũ mangĩtongorio nĩ mũndũ mũgĩ kwao rĩ, tugaga thĩinĩ wa politics ndũgathure mũndũ tondũ nĩ ũmwendete. Politics kana wendo ti qualification ya gũthura mũndũ. Qualification ya gũthura mũndũ thĩinĩ wa political science tugaga nĩ capacity. Thura mũndũ ũcio tondũ ena ũndũ. Ta rĩu ngũrie, for example, tũngĩthiĩ haha airport rĩ, we wĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, kana o haha hanyu mũciĩ mũroka Nairobi mũkombore mbathi, mwanake ũyũ rĩ, ũyũ nĩwe ũgũtũkua ũmũthĩ, nĩ tũmwendete mũno, nĩ tũmũĩ, onakorwo ndarĩ athiĩ cukuru rĩ ya gũtwarithia ngari rĩ, no nĩ wi Nĩ witũ. Na nĩ tũmwendete mũno, no ũingĩre ngari ĩyo? Gavana. Ũingĩre ngari ĩyo. Ona nĩ wa single parent. Ĩĩ, na nĩ- tũmũ na nĩ wa single parent na kĩ nĩ tũmũsupport atũtware Nairobi no ndarĩ athiĩ cukuru ya gũtwarithia ngari. Ĩĩ. Ĩyo ngari inyuothe mũngĩmĩrorera ta mbica Mũtingĩingĩra. kana muge atĩrĩrĩ Nairobi akĩrĩ o haha tũgũgĩkinya magũrũ. Ĩĩ. Tondũ rĩkĩ ũmũthĩ tũreka atĩa siasa? Tuoire watho tũgĩcenjania njenga tukiuga mũndũ ũrĩa ũrathiĩ mbunge rĩ to nginya akorwo e mũthomu tondũ nĩ witũ nĩ tũmũĩ. Mũndũ ũcio athiĩ gũthondeka watho wa kũndiru na andũ arĩa athomu mũno. Lawmaker. No lawmaker ũrĩa no nginya athome, wakiri no nginya athome mũno nĩgetha interpret watho, jaji kĩrĩ to nginya athome mũno nĩgetha interpret watho, no mũndũ ũrĩa ũrathondeka watho ĩ mwauga to nginya akorwo na degree. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, twathondeka bũrũri ũhana atĩa angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũrathondeka watho to nginya akorwo e mũthomu, no mũndũ wa kũ-interpret watho nĩ mũthomu? Twĩna thĩna ũratũkora na nĩ wamenya andũ ogĩ meciragia atĩa, rũciũ rwitũ rũhana atĩa. Ũmũthĩ njenga tũratinda tũkĩra ciana citũ kũma wĩra, thirikari ndĩandĩkanaga thĩinĩ wa thĩ, nĩ tũĩ kwandĩkanagwo nĩ private sector aya ma thrive. Ũmũthĩ nĩ mũndũ nĩ araigua ruo mũno ũguo mũthuri ũyũ atarĩria atĩ igoti rĩrĩa rĩrauma mĩcara-inĩ nĩ rĩnene gũkĩra rĩrĩa rĩrauma makambuni-inĩ. Gũtirĩ kuoneka ũguo. Nĩ ũguo nĩ kuga atĩa ona andũ arĩa anini marandĩkĩtwo nĩ gũthiĩ megũthiĩ mabutĩ. Koguo nĩ kuga atĩa nĩ tũreciria rũciũ rwitũ rũhana atĩa. Economy itũ tũgĩkũra rĩ ĩrarĩ kũndũ twĩtaga analog, ũmũthĩ economy itũ ĩ digital. Anake na airĩtu thĩinĩ wa thĩ ũmũthĩ marathondeka mbeca mtandao-inĩ, mararutĩra wĩra mtandao-inĩ, no gĩkũyũ nakĩo kiugaga atĩrĩrĩ, ĩngĩthua ndongoria rĩ Itikinyagĩra itikinyagĩra nyeki. Andũ arĩa twĩ nao ũtongoria-inĩ witũ thaa ici rĩ, in our constituency na ward level na governor rĩ, nĩ moĩ ũhoro ũyũ wa mitandao atĩ nĩyo ĩrandĩka andũ, tondũ Bibilia yugaga matingĩmenya matangĩrwo. Na mũndũ wa kũmera no nginya atũmwo na mke ũcio arathiĩ kũmera no nginya akorwo oĩ. Twerirwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ndainaga, tondũ he hĩndĩ ndainaga, today I make a good joyful noise to the Lord, hĩndĩ ĩmwe nĩ ndainaga praise and worship, nderirwo atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ kũhoya kĩroko rĩ, nĩgetha ũtongorie andũ mahoya rĩ, no nginya wambe ũthiĩ ũhoe wenyewe, tondũ ndũngĩtwara andũ kũndũ ũtarĩ wathiĩ. Na watongoria arĩa tũrathura ũmũthĩ, mũkamba mũkarora mũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ kwathiĩte nĩgetha tũtware, tondũ ũyũ no atũtware tũgathondeke rangi, ũyũ no atũtware bengi, ũyũ nake tũrathura rĩ nĩ atia ũngĩoĩ auga two term na auga one term rĩ, nĩ atia ũngĩoĩ mbere ĩyo? Mbere ya hau. Twarĩkiania na one term harĩa baroti-inĩ na two term rĩ, agatũtwara kũ? Tondũ twaga gwĩka ũguo, human capital development, it is the most important thing thaa ici. Ciana citũ njenga, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩroraga andũ gũkũ gwitũ mũciĩ ũmũthĩ. Cia aciari aingĩ maranyua ndawa cia cukari na pressure nĩ gũkĩra wakora mwana wathomithirie ũkamuona Arĩ o o hau. hau, o rũcinĩ wokĩra ũkamuona o hau. Mũndũ ũrĩa ũgatũteithia nĩ arĩa mangĩhota gũtwehereria ciana mĩaka ĩrĩa mũthuri ũyũ nayo njenga rĩ, ndara ũmũthĩ ndangĩmakio nĩ ngari atagũrĩte kana mũgũnda agũrĩte. Ngai angĩmũria ũmũthĩ amũrie atĩrĩrĩ, ũkwenda gwĩkĩre atĩa? Niĩ nĩ njũĩ 95% angiuga atĩrĩrĩ, ciana ici ciakwa ingĩthiĩ wega rĩ, niĩ ndĩ Niĩ sawa. nĩ sawa. Ta rũgamĩra hau, rũgamĩra hau hanini tondũ nĩ ndĩrenda nyingĩ tũke tũranie atĩrĩrĩ, ST no mũru nĩ atongoria acio tũthuraga ĩ, kana nĩ ithuĩ tũkĩra rũcinĩ gũthiĩ kũmathura? No wagĩrĩirwo nĩ kũhinyĩrĩrĩka thĩinĩ wa ũhoro, tondũ ũgakora he mũndũ ũiyĩte makĩria ma birioni, oka ahingũrĩra kĩbeti ũguo kũu mũciĩ, mũrĩe mũnyue, amũkande amũcine kĩni ngiri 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 ngiri, mũkauga Ũkamũina. ũyũ nĩwe witũ. No yet Nĩ mũici. ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ, no agathiĩ gũcokia mahĩa. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Nĩ ndona andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire, wakauga good morning Kĩmũrĩ, yenyewe hii ni university, thank you for bringing such kind of men, hawa ndio tunataka kwa serikali. Na kĩo akauga ta rĩu mbeũ njĩthĩ tweragwo atĩ nĩ tũkona mawĩra, thaa ici ũngĩthiũrũrũka Kenya no wone 80% matirĩ mawĩra. Ũhoro ũcio wa mbeũ njĩthĩ naguo no tũrĩaria. Bosco, no ũrĩtwĩra nĩ mũramaruta ũhoro wa gũthondeka, nĩ ũkũmuonia ũrĩa angĩthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo rangi, aringie na ndoo, kana nĩ ũgwĩtigĩra ningĩ ekũringia Atuĩke competitor. Atuĩke competitor. Maya nĩmo maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩũranagia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Haiya, leo twena mugonda mweru Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mugonda uyu turakwenderia 200,000 cash na 250 installment deposit ne 50 balance ukareha na mwaka. Wira witũ mũnene twaigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti. Na title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kwĩgĩra nyita na guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 860 star 287 hash. Mundu wothe ũgũkorwo eciria ũhoro wa career, wa mbere nĩ wambe ũkorwo na knowledge, ya kerĩ you make choices, ya gatatũ you move along the career path, na ũgĩka maũndũ mau mothe no nginya ũkorwo ũkĩũria what is a market looking for. Reke ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka ũkorwo nĩ ũgũthiĩ kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũciĩ waku, thĩinĩ wa matũra manyu, ona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩ ĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrauga wĩtagwo atĩ ũkauga good morning Kimuri, hao ndio tunataka. Asante sana. Ũngĩ nake akauga pipeline ya kũgera Tanzania nĩ ya gũkua crude oil. Ũigue meciria marĩa twĩ namo nginya eroreri aitũ. Pipeline ya kũgera Tanzania nĩ ya gũkua crude oil kuma Uganda gũthiĩ na nja. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Warũĩ kuma Nyandarua. Tũhutĩrie tu o hanini ũhoro wa pipeline ĩyo ya Tanzania. Yeah, initially envisaged gũkua kĩrĩa crude oil ĩrĩa ĩ Tanzania ĩ Uganda gũthiĩ kĩrĩa, no pipeline irutaga wĩra maita merĩ, nĩ ĩthiaga mbere na thutha. So rĩrĩa Uganda ĩgakinya handũ nao meyakĩre kĩndũ ta refinery ya maguta mao, they may not need rĩu gũtũma ĩ crude. So you get. So ithiaga mbere na thutha. So bwana wa Rũĩ, that is the thing. Umuthi they can opt and merane uria twikaga pipeline ino itu ati tugatindika maguta ma kerosene mathira, tugatindika ma diesel mathira, tondu pipeline no imwe na mathira ititukanaga. So there is that technology, so no ĩthiĩ ũguo na ĩthiĩ thutha. So nĩ ĩrĩ gate na pump ciayo, irĩ gate cia mbere na gate cia thutha. Ona teno ya Kenya no ĩcokie maguta kuma Gĩthumo ĩmacokie Mombatha. Ah. Ĩĩ. Ah, okay. It's good to know. At least twakĩigua wa rũĩ na nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩguo meciria marĩa menja marĩa andũ arĩa tũrarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kei ndĩmũhe karũgano kanini ka ST. ST tũrutanĩte nake kũnene mũno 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 na tũkĩanjanĩria na ST nĩ akaga library kwao, library na library ĩno rĩ nĩ ya public, ĩna kũndũ nginya andũ mangĩũka maikare thĩ rungu rwa mĩtĩ tĩ iembe rĩragwo kĩrĩagwo gĩthomaga. Gũthomaga. Ibuku. Na warĩhagia atĩa? Nĩ ciringi kĩbaũ? Ĩ nĩ 20 shillings. 20 shillings, but nobody went. Hatirĩ mũndũ wathire. Very few people mathiaga library ĩyo. Library gũthoma, yet gĩthomo Nĩkĩo tawa. Kũrĩa Turasha. Nĩkĩo kĩmũrĩ. Nĩkĩo Nĩkĩo kĩmũrĩ. kĩmũrĩ, on a serious note. No rĩu rĩ, the same thing mũndũ gwĩtwo ST, the same thing na aikia kura, nĩ hoka mũndũ ũraiyĩte mbeca cia mũingĩ, nĩ hoka mũndũ ona nĩ erĩga gũikio thĩiniĩ, no mũndũ ũyũ rĩrĩa oka anjia kũmũhe handouts ũguo, ũcio nĩwe mũrenda gũtwara. Mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na thana inyuĩ. Nĩ mũici witũ. No tũkũ blame ST nĩ mũikia wa kura ĩ kana nĩwe waikĩrio kura? Ah, kĩu nĩ kĩũria kĩega, bwana Michael, na no itanacokia kĩũria kĩu, ũnjĩtĩkĩrie comment hanini ũhoro wa IPO ĩno ĩrarĩkire ya Kenya Pipeline. Subject ya ũmũthĩ ũtũrie ũrĩa politics ĩ-affectaga ũkũria wa bũrũri. IPO ĩno ĩrarĩ kuo rĩ, nĩ ĩramanĩnjirwo as a professional process, na decision iria iramĩkirwo nĩ arĩa maragũrire rĩ, was it commercially viable kana maramĩkire under duress? Njuge ũngĩrora the outcome ya IPO ĩyo rĩ, twauga aruti a wĩra a Kenya Pipeline nĩ mamĩgomeire tondũ marũkĩtĩirwo shares worth 5.9 billion, makĩgũra shares worth 99 million. Rĩu aya nĩ andũ arĩa moĩ details cia kambuni ĩyo, kũu gwĩ CFO, kwĩna yani the best brains, tondũ ku manage a pipeline is a very technical thing. Acio nĩ magomeire. Foreign investors rĩ, na rĩrĩa tũraria ũhoro wa foreign investors rĩ, yani aya nĩ andũ arĩa very sophisticated, they are sophisticated analyst. Tũraria ũhoro wa rĩu a Citibank, name it, nĩ mamĩgomeire. Mũthuri ũyũ in the oil sector, andũ arĩa menda ma importaga maguta na arĩa me petrol station na kĩ ĩrĩ percentage ĩrĩa marũkĩtĩirwo rĩ, nao nĩ mamĩgomeire. Retail investors rĩ, only 70 70 70,000 ma applyire, na nĩ tũĩ IPO ya Safaricom yarĩ na andũ 800,000. Uganda nĩ twakĩigua ũrĩa marekire na was na nĩwaigua rĩu Uganda decision icio Uganda maramĩkaga rĩ, I commend Ugandan government for being very tough negotiators. Rĩu rĩ, ĩũrie tondũ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, it was so determined to make sure that this first IPO in their lane, it has succeeded. So what happened, nokĩo mabendire backwards ku accommodate interest cia Uganda. Kuoguo niĩ no I commend M7 na timu yake for being tough negotiators, and they got what they wanted because we were desperate, because without Uganda this thing was going to collapse. So now who no rĩu ũnĩte Kenya Pipeline? Thirikari, of course. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa thirikari, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo thirikari. Thirikari ĩ Thirikari Shareholders ya thirikari, onokorwo nĩ tũĩ harĩ mũndũ wahagũrirwo nĩ kwaria ũhoro wa shareholders, kĩrĩa bũrũri wĩtagwo Kenya rĩ, ũũnĩtwo nĩ 56 million shareholders kana stakeholders, you and I. Koguo rĩ, thirikari ĩratigirwo na 35%. Yeah, I think 35%. Koguo icio nĩ kĩrĩa tũũnĩte na ceki ĩrĩa tũrĩnengeragwo ya dividend igathiĩ consolidated fund. Ici ingĩ iragũrirwo no nĩ pension funds, na pension funds iria iragũrire Kenya rĩ, nĩ NSSF, superannuation fund ya national government na county fund ya the county government na NSSF ya Uganda. Koguo rĩ, we ũrakena na kũu atĩ IPO ĩyo nĩ ĩrabĩrire na kĩrĩ. Koguo Kenya Pipeline ya manĩnjwo ũru rĩ, we mũruti wa wĩra ũrandĩkirwo oro rĩu wetereire kũritaya na NSSF kana national government kana county, ũmenye return ciaku igakorwo ci suppressed. Kenya Pipeline yarega kũ make profit because on your behalf as a pension contributor, you own Kenya Pipeline. Koguo a decision was made on your behalf, a bad decision, tondu everybody including myself, we were convinced that that valuation ya 9 shillings, it was overvalued, na nĩ andũ aingĩ maheanĩte opinion ĩyo. Koguo my message nĩ ĩrĩkũ? Nĩ atĩ IPO ĩno without political interference, tondũ tũrorania how does politics affect economic development ya bũrũri. IPO ĩno, korwo andũ mete kĩrĩa, all the actors metĩkĩririo ma make informed decision without coercion, NSSF kũhũrĩrwo thimũ na nĩkĩo na arĩa angĩ pension fund makĩbocwo kũgũra nĩgetha meheririe gĩconoko gĩkĩ kwĩ thirikari, this IPO would have been a disaster. It was a total failure, but politics entered into the stock market. Kapointi kangĩ nĩgetha ndikae kũriganĩrwo tũgĩ conclude, maũndũ marĩa mũthuri ũyũ agwetire na andũ othe nĩ marona disaster ĩrĩa ĩrehetwo, the havoc, nĩ ũndũ wa mbura na kĩ. Niĩ nĩ ngoragwo I am a board member in an insurance company ĩrĩa itekũgweta. Njĩre andũ aitũ atĩ risk, tondũ tũtingĩhota kũmenya mbura kana riũa ũrĩa rĩngĩikara rĩ, risk ĩrĩa ũtangĩhota kũbear on your own, atĩ ta rĩu toguo mũthuri ũyũ agwetire atĩ ta rĩu okire mũthenya ũmwe akore go down kũrĩa aigĩte poda ya gũthondeka marangi yothe nĩ yathũka rĩ, indo cia mirioni ithũkĩte, ũrĩa tũronire nyũmba na haha na haha Kilimani, ona ndiragĩciragia na kũu nĩguo kũhana, atĩ ũrokĩra rũcinĩ ũgakora ngari yaku ĩgwĩrĩirwo nĩ mĩtĩ na kĩ na kĩ, maũndũ maingĩ, loss ĩrĩa ũtangĩhota kũbear on your own, you transfer that risk to somebody else, na risk ĩyo transferagwo kũrĩ to an insurance company. Koguo andũ aitũ, ũmũthĩ angĩkorwo harĩ kĩndũ ũngĩpiki kuma kĩmũrĩ rũcinĩ ruo ũmũthĩ, ũrore kana nĩ ũinicuĩte biacara yaku. Angĩkorwo anja nĩ ĩ, kava ĩyo yaku rĩ, nĩ kavĩte kĩguo, flooding kana national disaster. National disaster. Rĩu angĩkorwo anja nĩ no, ĩta your broker kana agent kana insurance company o update cover ĩyo yaku, itirĩ goro, just to make sure that you have peace of mind. Koguo ta rĩu andũ arĩa mararĩ na insurance already, ũmũthĩ marokire kwarĩria broker ao, insurance company, nĩgetha gwĩtwo assessment na kĩ, acio mena thayũ. No mũndũ ũrĩa ũtararĩ na insurance cover, recovery gũkorwo ĩ nditũ mũno, na nĩ tũĩ thirikari ona nĩ tũrakĩiguire gavana witũ wa Nairobi aratwĩrire Nairobi rĩ, ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ haha. This is a swampy place, this is an era ya 100 years. What do you expect me to do? So that's what you expect when you hire the wrong guy. Ũtongoria. Rĩu njũke straight harĩ kĩũria kĩu gĩaku, who is the problem? Bwana Njenga, ingĩenda andũ aitũ manyite ũũ. Voter niwe mwandĩkani. Na njũrie andũ arĩa matwĩroreire ũmũthĩ harĩa hothe mũrĩ, ũkĩandĩka mũndũ wa kũrĩithia mbũri gwaku kana ngũkũ rĩ, kana house manager, tondũ niĩ ndiendete kũmeta house maid, ndĩmetaga house manager tondũ nĩo ũtigagĩra mũciĩ waku na ciana ciaku, so they cannot be maids, they are home managers. Andũ acio rĩ, wĩtagia kĩ? Wĩtagia kĩbandĩ. Rĩu thikũ ici andũ nĩ maretia certificate of good conduct, na nginya ona reference ya your pastor. Ndĩmũrie inyuĩ mũtwĩroreire, no ũngĩandĩka mũndũ ũngĩhe wĩna certificate of good conduct ũkwĩrwo this is a criminal, kana pastor wa kũrĩa mũndũ ũcio aikaraga auge this is not a trustworthy person? Gũtirĩ, gũtirĩ. No rĩu rĩ, mũndũ wa gũka gũthondeka watho, MCA rĩ, na senator na MP na president rĩ, wagĩtĩkĩra atĩa kwandĩka mũici? Rĩu ndũĩ andũ maugaga nĩ indo cia mũingĩ. Gũtirĩ indo cia mũingĩ, gũtirĩ. Kĩndũ gĩothe muonaga kĩandĩkĩtwo GK kana ngari yothe ya county government, that is your asset. Nĩ indo cianyu. Nĩ indo cianyu. Na ingĩenda andũ aitũ meherie mentality ĩno ya kuga indo cia thirikari. Ta rĩu niĩ makaga mũno andũ makĩyumĩria maine ndumo makayũrũrũkĩte makĩgocaga magĩcokeria mũmbunge ngatho nĩ kũmarehera basarĩ, atĩ nĩ aratũheire basarĩ. Mbeca cianyu, bara nĩ ũratwakĩire, it is not your money. Kwani what did you expect? We hired you to that. Do the roads, to accountability na kä. Koguo ona rĩrĩa mũndũ aretha gĩtĩ, nĩ ndĩramwakĩire barabara with your money, it's your money, that's why you hired you. Nĩ ta ng'ombe rũcinĩ ĩkũhe iria yanjĩrie gũkwĩra we maiko, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩithagia tũkũrwe rĩ, rĩu ngũrwe ya norara nĩ ũmĩbindĩte rĩ, ĩkwĩra rĩu nĩ ndĩrakinyirie kiro 70 ĩ, ndũkĩhe a reward. Ĩĩ, no na ũrĩa njũkĩte wega. Ĩĩ, kana irigũ nĩ rĩa ciara rĩkwĩre rĩu rĩu niĩ nĩ njiarĩte wega mũno, ndũkĩhe reward. Koguo rĩ, andũ aitũ, rekei tũhingũke maitho. Ithuĩ nĩ ithuĩ employer. O ta ũrĩa wĩra-inĩ waku ũtangĩandĩka a suspected fraudster kana mũndũ wanohwo kana mũndũ yani Mũkora. Ĩ, tũkoragwo tũkĩmenya andũ arĩa tũracagũra, tũramacagũra matuĩke stewards, arangĩria indo citũ. No wandĩke watchman mũru akũrangĩre indo ciaku ca ici cia mũingĩ, na nĩguo ci nyingĩ na nĩ ciaku rĩ, wetĩkĩra gwĩkĩra mũndũ mũru nĩ ũndũ wake? Point ya mũico, na mũthuri ũyũ, koguo thĩna nĩ ithuĩ andĩkani, tondũ surely HR department rĩrĩa ĩreka shortlisting na kĩ, mũngĩcoka mwandĩke mũndũ incompetent rĩ, ndũngĩũria ithe mũndũ ti kũbutwo abutagwo. No rĩu nĩ mũkĩũĩ recall nĩ very difficult, ona nĩ mũrakĩonire nginya ona kũ impeach magavana ĩyo nĩ thoko. Na kĩ. Koguo ithuĩ voters nĩ ithuĩ thĩna. Koguo niĩ ingĩhoya next year, ongorwo tũtikwenda tũtũre tũrĩraga kĩrĩro gĩkĩ, tondũ nĩ ithuĩ andĩkani, can we hire people of integrity? Niĩ ingĩkĩra integrity mbere ya gĩthomo, tondũ bilionea ũmwe wa America, investor wĩtagwo Warren Buffett, augire ũkĩandĩka mũndũ, ũkahaya mũndũ nĩ ũndũ wa intelligence, tikĩo gĩthomo, integrity na mũndũ gũkorwo na enthusiasm atĩ mũndũ ũcio Nĩ arenda wĩra yani you ũcio. show up. Motivated. Yeah, you really wanted to do this job. No akauga ũngĩhaya mũndũ mũgĩ na mũndũ wĩna enthusiasm no ndarĩ integrity, egũkwenja Nĩ disaster. Egũkwenja na bila ta kunyoa bila maji. Ekwenje gĩthũngũ. Koguo rĩ, tũrore character. Na harĩ point mũthuri ũyũ agweta, a powerful message. We wauga tũkũhe wĩra na niĩ nĩguo njũragia andũ andũ arĩa mahũragĩra thimũ makĩenda gũka kũ interact na niĩ manyenderie insurance product kana investment product. Ndĩmoragia, how much money have you made for yourself? Show me evidence atĩ you are you ongorwo nĩ insurance, have you bought this domestic cover? Nyamũ ĩno ũranyenderia rĩ, We wĩ nayo? We ĩ tondũ mũndũ ndangĩũka gũkwĩra ũ invest na mũndũ ũyũ nĩ ũrona eregete kũrĩa iyo. Ĩhĩ, rĩu koguo rĩ, mũndũ mũndũ ũrendaga atĩrĩ, o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩheanĩte qualification cia bishop rĩ, atĩ mũndũ manajaga mũciĩ wake wega, mũndũ respectĩte mũtumia wake na kĩ. Twĩyũragie, ũyũ ũrenda agatuĩke MCA amanĩnjage budget ya Nyandarua County ya 6 billion rĩ, we nĩ atĩa ĩkĩire? Tũtigatuĩkage tũravũtia andũ nĩ ũndũ wa tha na mathiĩ atĩ nĩgetha magaikare wega, atĩ nĩ mwana wa single parent, nĩ mwana wa ndigwa ciathire igĩikũrũka. So tondũ angĩkorwo ona mũgĩthũri raugire jishinde ushinde, atĩ public victory starts with private victory. What have you done for yourself? Tondũ angĩkorwo ndwĩhotete rĩ, ũgũka gũtongoria. Koguo twĩyũragie, na nĩkĩo niĩ nĩ ngoretwo ngĩthoma karũgano ka gavana wa Murang'a, Dr. Ũrĩa anjĩrĩirie kwanja kaira kararĩ gathaka mũno, ũrĩa anjĩrĩirie councillor, agĩthiĩ MP, agĩthiĩ senator, rĩu nĩ gavana, na hau hangĩ angĩkĩenda nĩ aronania nĩ mũndũ ũrakũra wega. Twĩyũragie, warĩ school prefect, ũrĩ watongoria kĩama, ona komiti cia mathiko rĩ, no hikire ũrĩ wekĩrwo, ũrĩ watongoria mũnanda, ũrĩ watongoria kanitha. Angĩkorwo ndũrĩ wagerera ikĩro-inĩ icio rĩ, MC ũrathiĩ gũtongoria atĩa? Nginya ona kĩrabu gĩa kũhũra volleyball gĩa gĩcagi rĩ, ndũrĩ warũgamĩrĩra. MP rĩ, tũngĩgĩkũhe atĩa angĩkorwo ona ndũrĩ wakorwo wĩ BOM member wa local primary or whatever? Rĩu koguo tũrorage track record nĩgetha tũgĩkũhe kĩndũ. Ta rĩu ona andũ angĩ matũthĩnĩtie mũno bũrũri ũyũ rĩ, the only qualification matwĩraga rĩ, ĩhĩ nĩ ndendagia ground nuts, ĩhĩ ndarĩ tũmaũndũ bani, na nokĩo ũrona maremetwo nĩ gũtongoria a bũrũri. Na njenga ndigakĩgĩrwo, no nga ndagweta mũndũ. Ndũnagweta mũndũ. Ndagĩka ĩmwe mũthuri. He mwanake ũra direct mwena ũrĩa ũngĩ, aranjĩra ena kĩmenyithia kĩa wonjoria kĩa naru arenda tuoe, coke tũke tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, reke tũikĩrie. Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duka brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710 487 487 and we deliver. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ĩ hihi wĩ hau ũgĩetha handũ ũngĩigithia kana handũ ũngĩikara? Gũkũ mwena wa Nasho Kikuyu twĩna broti cia 50 by 100 iria iriganĩtie na barabara ya Ngong ũgĩthiĩ Suswa Kikuyu mwena wa Mĩkũyũ-inĩ. Thogora nĩ mũbacĩrĩre na no ciringi 420 warĩha cash kana ũrĩhe na installment, wambĩrĩrie na deposit ya ciringi 30,000, balance ũrĩhage o kahora na mĩeri 12. Kwerirwo gĩthaka gĩtigunaga mumi, kĩgunaga mũki. Wĩgĩre broti yaku kuma kũrĩ ithuĩ tondũ iroto itietagĩrĩra. Tũhũrĩre thimũ 0716 373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Mũndũ amenyagwo ena preeclampsia nĩ ũndũ wa pressure kwambata, akambĩrĩria kũimba mathugumo, athuguma akambĩrĩria kũruta kĩndũ twĩtaga protein. Embori iria nyingĩ cikuaga rĩ, yes, like the highest percentage ũngĩrora ikiwa ni ũndũ wa worms. So mnyama akizaliwa tunakuja tunamua directly kwa system, then the system inatutengenezea an automatic tag number. Nĩ ũkwenda gĩtheko gĩtarĩ mũthia. Ngeithia Ngai hũrĩra Ngai rwĩha. Aciarire njamba. Ĩno ũrakĩona nĩyo gũikara nayo. Tũgambe tua nogari niĩ hane ũguo. Haiya. Ũkerirĩria ng'ano cia hinya. Ũcio ũikaraga kwanyu nũ? Gako gakĩrĩ kairĩtu ka wĩra. Niĩ moko maya mahana kũruga. Na gwakinya nĩ mathaa ma bamĩrĩ. Ĩha ATM ya thoguo. Niĩ ndirĩ ndekĩrwo mabebe moko-inĩ makwa. Indo cia mũhĩrĩga itiendagua. Central Cinema o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũyũ akauga good morning Kimuri, thank you very much ST for that comment. Kaingĩ tũrakua arĩa mathomete tũgatiga arĩa mena ũgĩ wa mũciarĩre na arĩa tũikaranagia nao moĩ harĩa kĩratũ kĩrahihinyĩra. Guciana nĩ harĩa wauga ona tũgĩcaragia mũndũ ũyũ wĩna gĩthomo nyingĩ caria mũndũ integrity yake, you know, na haha nĩho tũrenda gũcoka nyingĩ tũmenye mũthuri ũgwĩtwo Bosco tũgĩthiaga gũikĩria rĩrĩa tũkwanjia kwĩra andũ ũkai tũrũgame. Nĩ ugire wega mũno, ithuĩ twĩrwo na mũruti wa kiugo kĩu nĩ mũthuri twetaga the Duke of Kabeteshire, mũndũ wĩtwo Jojo. Akiuga politics is a dirty game. Na agĩtiga atũthũkie ithuothe ciongo. Na tũtũire tũĩ ũguo. You know, one statement ĩgĩthũkia ciongo cia bũrũri mũgima. Tũgwĩka atĩa tuge atĩrĩrĩ, professionals umĩrai. Please. You know, ndiũĩ kana mũronire story ĩrekirwo ya journalist arĩa marenda itĩ. You know, tũgwĩka atĩa tuge atĩrĩrĩ, professionals umĩrai, ongo wĩna kaũndũ gaku ũĩ, umĩrai tũke tũcenjie bũrũri na tũcenjie mũikarĩre wa andũ aitũ. Njenga kũbana atĩrĩrĩ, by the way, mwaka mũthiru guonthe ũka kũthira mbere ya nginya gũkinya December wakwa nĩ gũku athuri na atumia maitũ a maĩrĩ mathatũ makimbĩraga rĩu aba gwakinya tũrenda ũrũgame gĩtĩ kĩa Manyata ũtũteithie. Rũgama ona ndakwĩra nĩ tondũ nĩ arori makona rĩu gwĩ kanyamũ getagwo na kĩthũngũ game of musical chairs, itĩ iria iraina ikaina ũũ na nĩ mũkinyu vandũ ngeira nĩ ngwĩtĩkĩra kaũndũ kau kana rĩmwe kaũndũ kaumu. Mũthuri ũyũ ugire andũ a biacara rĩmwe maũraga mũno nĩ ciaca, no ti rĩmwe ngura mbũguca nginya na kundwa nĩ marũrũ ngeigua nginya kũrĩra nona maũndũ marĩa marekwa na nĩ mbĩci niĩ Ngai nĩ mũndathimu na ena capacity ya na ũmũndũ iro is one thing ũkora wĩ leader na ũkora wĩna ũmũndũ wa gũteithia andũ. Waigua ona mbĩtĩkaria na my brother akiuga atĩrĩrĩ, tũkĩthima ĩ nĩ tũthime na character ya mundu. Ona angikorwo ai mwarimu wa nursery kana mwarimu wa Sunday school no athomithagie wega kana no aire ciana, aikorwo ai public servant no ayaga mbia cia thirikari. So bo ni tobati kwambiriria na wanajenga ukini encourage awa na ninga ku encourage Kabete ni tondu aikora SMS ni irandikwa aba irandikwa na makiuga we headmaster wa cukuru na ne arutwo aku headmaster nikio bati gutonereria ambiriria wa mbere no ngiuga uguo nenda kuga atiriri kindu kira twina kio na ningenda kwira andu a kirima right thaa ino kindu kira twina kio thina tutigetikire andu a kirima tutonya karimari kenge tungikorwo twavenererwe nako ka kugwikia kura na emotions emotions itawathana ke mawigui tukaiguira kieva uyu augire gaka ni kana gacingo mathai uyu riu ana nake ni muthinu muno ni athia nake arume my friend ni athia arume uga nake ni muthini ni athia arume ni we kuruma ni wathiete kuruma na uma ni ati angikuva ngiri ino imwe umenye riu ka kuvanga miaka ino wa mwaka magana mama akuva ciringi kana umenya akuva kipao wa mwaka kipao kimwe uricage kiu mwaka ucio kipao kiu nikio giaku wikare wina kipao kiu no ngenda kuga atiriri ngiuga overall emotions nenda kuga atiriri Njenga na ti kwani nenda gwataka mundu in person akorwo Njenga Mwavitaniu na Martin Tue twaikia kura waturuta ku wenda gutiga kwithe maguna mene wakora wina iguna riaku mwina rio mwina rio na Martin mundiru nario turaigua ndutigakwa kwirwo riu andu akirima riu tuke turaitwa muraitwa nu muraitwa rira murathondekerwa bridge ya nithi na 7 billion muraitwa rira murathondekerwa express murathondekerwa barabara ya kuma kiria kuthie Marua kuthie Nyeri rira murathondekerwa ndu carriage kuma Makutano kuthie Mwea na riu vau Mwea kwanja vai thagathaka nyingi mundu atesa 30 minutes ugikathie uthiete you know that story rira murathondekerwa barabara ikathie Embu ikathie Meru ikathie Maua. I mean no 7 billion bridge ira turite uragite andu bara nithi na tutie kuvenwa ta ciana no wanangikora wanatugitura undu wingi tafadhali tu tutigetikire kuvenererua niguo nauga wakora mundu ena mbara ciake na mutongoria fulani ni ambe andiru nacio niguo uguo o mutongoria arauga wakora ni kuroria mundu ni tuthime na kabiru tukaroria uyu ni ng'ania meciria make wanakora ti muthii cukuru turauga ena basic education area irendeka mbunge kuthondeka sheria na maundu maria no tutigatuike tutathura professor no tono na negwa tena integrity kindu kia mbere wa kuhia ngũkũ na kwa professor mama rizo na ata ng'ombe you know kone arumana ona angi makugura ndingiri anakugura ndigiri taruta thoma ngatheti varia endere ndukuthoma nawe ndingiri iria ci thiini wa public service fake cionthe no na wanigwa karugano ka muthuri wa miaka 23 na kimwana kia miaka 50 niki hapa toreno rukageria kuga atiriri tugikia kura na tutige gwikeria kura. By the way, ni thina muno na mundu ati munjumbe arakua na tuikirie ru relative yake my friend ucio wakuire niki wa mutongoria njenga my right ucio urakuire niki wa mutongoria no te muka kana brother yake kana sister yake. I mean te andu engi mangekana ngiuga statement yo ucio in leadership is not inherited. Yes, true. No na utongoria ni by the way I am very excited riria nkuona ciana ta Babu Owino na Sifuna nginya makireta revolt mundu ndakere Sifuna ndakake revolt yareka ngagutarira the president William Ruto I revolt ya ODM nikio tumie somebody today. Raila Odinga aumire LDP aumire Kanu ya njewe athondeka LDP athondeka ODM that way is somebody. Kalonzo Musyoka aye ODM athiku athondeka Wiper yake. Rigathi Gachagua kara aumire athiwe kata. So ciana icio ni irekererwe uma ni ati no maraga gutuika president maybe 2027 tondu leadership kana process ya gutuika leader ni process ti kwa winning is not an event turara muko mundu ugira tuika mwacinda no nginya ukorwo wina bandu maybe kasabari ukite taruta mutongoria uyu kuo William Ruto andu aria angi nimece kasabari karaumite na karia aukite na ni kwivanga ugugire strategy mapema ukabanga riu nie taru naroria Matiang'i uguo niona ta kwarenda gutuika president 2032 tondu ni arora aba bagatigati aba wena nguri kiuria na te kwani na naye mundu uria wetererete Uhuru Muigai wa Kenyatta amutue rais wa Kenya mundu ria na cabinet kana thirikari ri thaino ngwata Kabogo Mutahi Kagwe akina Linji Kinyanjui chairman wake. I mean uguo ma Raila angakore ekirwe akiragwo no gatua mutongoria no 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 mekithate metererete na ndungi convince Uhuru wa Kenyatta na president the current president matiaragia ruga imwe icio ni cia muthenya wingi ngagiria kuga atiriri ngagiria kuga atiriri toguo tutigethure mundu tondu tinekana ga single mother turakeiguira ntha na mandu ma mithemba iyo tuthime na tuthime na kaugi undu wingacoka ngeuria atiriri muthungu naugaga if it's working why fix it na nauga mirandi ino mwirathondekwo ni thirikari thaa ino merege ku make a lot of sense kwi andu engi muno. Last year turena muvira vora wa Chan andu makenerera muno very fast na tuona Kenyans nimendete ndwi macokanirira na muvira. I want to assure you mwaka muku akenya no magacokanirira nondu andu AFCON kigwanja kiratumire vara kia 60,000 capacity kinene the largest of it in Africa nigigwika atia among the big the largest stadiums nigigucokaniria ndwi andu ambithia ndĩratũmwo bara ya KICC no atuge tũtirenda tũreka by the way taru Talanta Stadium ĩyo ĩratuirwe rĩtwa rĩa former the late former Raila Odinga kĩgwanja kĩrĩa nĩgĩkũrete kĩndũ gĩtagwo sport tourism. Tourism ti athũngũ arĩa maukaga atheri na kĩrĩa kwĩ athũngũ nginya kwĩna andũ mauka tourism a kuma Africa na thĩ iria ciĩngĩ ũka nginya kwĩyonera kĩgwanja kĩtheri ũka nginya kwĩyonera mũbira ũkĩthakwa so tũtige kũpinga maũndũ monthe Na nginya taru KICC atuika yatumirwe miaka ya independence. Ruru watumwa ingi nene maita mega nona manana maitha almost 10 manene gukira KICC. Muno maundu maria magwika atia makureta bururi wetu ucenjie. Kwi maundu marakoretwo makiretwa ma nginya taru twari uhoro wa kazi majuu rimwe nä ĩrathiĩ naĩ, but we thank the government umuthi, the prime cabinet secretary aiku ai Russia naĩ kũgeria gwĩka atĩa gũcokanĩria ndeto ĩyo naĩ nũndũ ĩraĩ kũvĩtana ciana iravenererua baikabirwa Russia gũkuĩra na kũu either voluntary or involuntary ũkethera kwa ũrakua no ti kwĩwa na maũndũ gwĩka ũndũ ũrambũrĩtie ngwendaga gũcokeria ũhoro wa kana ciana mbeu mbĩthĩ nĩ tũramonia ũrĩa wĩra ũrarutwo wĩra nĩ tũkũmonia na nĩ tũrathiĩ na mbere kũmonia na niĩ ngenaga mũno rĩrĩa ngũruta wĩra na mbeu mbĩthĩ andũ arĩa makoragwo me very organized na kĩrĩa matendaga mũno na mũndũ ũrathikĩrĩria erewe ciana icio itirenda kĩndũ kĩrĩa conventional atĩ traditional tũkĩragĩra aba mabe room meke guo marenda ayakora nĩ nguo matingĩtĩkĩra gũka mekĩrĩte suti na tai wĩra nĩ mũkũvĩtania ayakora nĩ wĩra marenda mauke wĩra ũcio wa kũruta 8 to 5 arenda auke thaa ithatũ by thaa thita no ũrĩkirie na ndarera ũramũiga vau rĩngĩ nĩkĩ na wĩra ũrĩa mũvera nĩwĩkire atĩa nĩarĩkirie rĩu ngenda jamba icio kũigucana nacio ive wĩra na ũmeve ndwĩ flexibility targets na flexibility and they are extremely creative kawĩra gaka ũngĩruta na mĩthenya ĩthatũ bwana jamba yabotha ũkaruta mathaa maĩrĩ ũkarigwo kwĩ nĩ mũritũ atĩa nĩwera room rĩu koguo rĩrĩa ũkuona thirikari ta rĩu nĩreka nyamũ ĩrĩa ĩgwĩtwa of course kũrĩ na ndeto cia nyota nyota program ina over 150,000 program ya kwandĩka ciana kwina nyamu ingi very important na ndisi kana Kenya mwene maramenya njambe no kuona yathiririe school class 8 kana form 4 ya thoma masonry under somebody yacoka yathoma umakani ingi yathoma umakanika thirikari iraukire na kindu kiretwa recognition of prior learning ati mundu nigetha avote gukorwo ena capacity ya kuvewa wira ni thirikari taru atenda nginya kore na andu document na to ndathoma i tumwika atia thirikari iravetha na recognition of prior learning ukavewa certificate we after wa waga assessed ni ya vongeta anita ukoneka mundu kweri kawira gaka no urakerewa and you know some of those characters nwithagira maruta wira ucio wega ukira andu a degree no I have no issue na andu a degree but nwithagira mararuta wira jambo ino ithomete na thina ni experience on job training uria wingi athire kuthoma theory kirathire jambo ino kethira yani iraruta wira perfectly nyomba nyingi muno let us be sincere nyomba ira nyingi withagira itumitwo wega guku nginya turi kana in Kenya itumagwo ni mavuni withagira ma masonry metagwo ma foreman ndui all what he needs ni akore na mundu consultant architect uramu supervise akamwira ithiga riri mona kabiro gathetia so okay omora imwike ata mutumire but that guy anawethira ndarenda kwirwa omomore because he is doing it koguo ngagire kuga mbeu mbithi ni mabewe nafasi mawira maria mararuta na tumetikie na kindu kiria kina bata muno nao mamenye ucenjia utongoria uyu turathivwo gucenjia taru 2022 kwaina vota apathy ya wiki wa kura ukithira andu aria mengi mataikie kura mai mbeu mbithi na niraga wori ndirimwe muno gwethira mbeu mbithi matireka atia matirathi gwoca kura but it's one thing gwoca kura another thing wikie kura yo ndwi ndevere during that day na ni wega andu merewe Kenya is run by rule of law kana Kenya iranagwo ithondeka yani tuoparitana na sheria koguo ndugecirie wa mena Martin na nike muthure MCA ukathie na kibanga umurute gitiri avana you have to wait through the process wegwe wikue kura gutuike njenga nike wage nyingi gukira u Martin nigetha tumurute koguo no twage excited muno guku must go ciekara all that but tumenye sheria no katiba yetu yugite no nginya after miaka 5 andu maikie kura however no government ya wana call no call mundu gatigati no ru process yo anu ama methondeka no maramekata maramekinya muvira so we need ngirekereria tu tugitiriha ngirekereria ngauga no wega tukithie na kumbere turorie atongoria na tumathime na kabiru na twanginya mundu akore na mbeca tani ona ngothi gwikitie giti kiu kia manyata nivokete ngai mavoya na kura cia andu acio manyata tondu nie uvoro wa kuthi kuvakana ndeto yo kwi mandu mamwe twikaga na ni mathuku nginya mbere ya ngai you know wana ngai no akuve wira uthi utungate andu ucoke wambie wei ngai agera gutangurania agera gucuna no ndu gutangurania ni kurikia turaikenderwo tutigitie ndagika 5 he kaundu kwendaga kuongerera tugitiria just a quick one hari comment Michael Igi agweta Mr Bosco in my view Wa mbere thirikari gwĩka mĩradi ĩyo, kana nĩ Tharaka Nithi kana nĩ Talanta Stadium na ma expressway na kĩ, it is not doing Kenyans a favor, tondũ nĩkĩo twamaigire hau na icio nĩ mbeca citũ. Koguo thirikari ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgoca nayo nĩ ũndũ wa indo icio. That's why we hired them. But if they do a good job, we will say the government has done a good job. Wa kerĩ, rĩrĩa tũraria tũra query ta rĩu Talanta, tũga query, yes, a stadium is okay, but what is the value for money? Nyamũ ĩtuĩke the original cost was 45 billion, ĩcoke ĩtuĩke tondũ nĩ ĩrakirwo na rũni, tondũ nĩ andũ magũrire board ya mendeirio board, mũico wa ũhoro ĩgoka 145. Rĩrĩa tũroria accountability question, ti gũtuĩka we are against that project, aca. Na nĩkĩo oversight, oversight is not criticism. You are raising valid questions, tondũ rĩu nĩ ta kuga we wĩ mwandĩkani gwaku rĩ, ũngĩthiĩ ũnengerwo, nĩ tuge you are a telephone farmer, wĩna ng'ombe no muthenya nĩ ũtũmagĩrwo rekondi kandi ya iria, meni ĩrutire kĩ na kĩ. Ũrie nĩkĩ ũmũthĩ iria rĩa meni handũ ha kiro 15 yaruta 9. Rĩu rĩ, it is accountability. Koguo rĩrĩa tũroria Tharaka Nithi yakwo na mbeca icio nĩkĩ, Talanta yakwo na mbeca icio nĩkĩ, ti kũbinga tũrabinga. We are nĩ kuonania we are responsible citizens. We want transparency, we want value for money. Koguo hau bwana kĩrĩa Bosco, andũ no mwaka tũthiĩ na mbere tũkĩũragia those uncomfortable question, na president atigage kwĩra andũ "you are mad people" nĩ ũndũ wa kũmoria kĩũria, tondũ we are the employer. Ĩni, we are the employer and we want a accountability statement. How you are a steward, you are my employee even as the president, so tũrakũria budget ĩrĩa tũrakũneire rĩ, what have you done with this money? Why do you want 18 billion for State House, and State House is not a manufacturing factory? Taru State House ihetwo mbeca nyingĩ gũkĩra Moi Referral Hospital. Kaĩ gwĩkagwo surgery State House? Nĩguo njiguire rũcinĩ andĩki makĩũria. Wa mũico, Tukĩrĩkia, politics is everything. Njĩre andũ aitũ, take interest in politics, tondũ politics nĩyo determinaga birth certificate yandĩkagwo atĩa, ũgathoma curriculum ya gĩthomo, marriage ĩrĩ rekondagwo atĩa, na death certificate. Koguo politics is with you from birth to death. So take interest in politics. It affects business, it affects religion, it affects our social life, so take interest in politics. If you have not registered as a voter, kindly do that this week. Martin, will Yes. you take interest in politics? Me, I will take interest in politics. Niĩ kwanza ngĩtiriha ũndũ wa mũico ngwenda kwĩra na this is a clarion call I'm calling to andũ arĩa othe, akorwo nĩ wĩ consideraga a decent Kenyan, wĩkĩte kaũndũ na wĩna track record na wĩna integrity, tafadhali don't shy away from politics. Ndamwĩra o rĩngĩ, ndamwĩra politics is master science, na Steve nĩ auga o ũndũ ũcio. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ngĩkũra guka witũ anjĩrire maũndũ, indo ithatũ itiheagwo mũndũ mũrũme. Kĩndũ kĩa mbere, mũndũ mũrũme ndaheagwo mbia. Mbeca, ũngĩkorwo na mũndũ mũrũme ũrakũhe mbeca, ũmenye nĩ hakwĩhithĩire na nĩ hagwetereire. Kĩndũ gĩa kerĩ, mũndũ mũrũme ndaheagwo mũtumia. Ũngĩkorwo na andũ mongana makũhe mũtumia, atĩ akũrehere mũtumia ũyũ, mũndũ mũrũme nĩ wagĩrĩirwo kwĩrora mũno. Wĩyũrie ciũria ndikĩru. Kĩndũ gĩa gatatũ guka njĩrire nĩ atĩ ũtongoria ndũneanagwo, no nginya ũrĩũkĩra uge. Andũ mangiuga atĩ rĩu atĩ ũngĩona nguru ĩ igũrũ rĩa mũtĩ, ũmenye he mũndũ ũmĩigire He mũndũ hau na ũmĩigĩrĩire he hau. gĩtũmi. Rĩu he maũndũ merĩ mekĩkaga njenga. Atongoria arĩa real matirĩ inegene. Atongoria arĩa real matihotaga. Ndũngĩendia cai kamũkawa wĩnako kana rangi ũrĩa wĩnacio, ũcoke oho ũafford mbeca cia kũneanwo bangĩte andũ raini. So hĩndĩ ĩrĩa ciothe mũndũ amũbanga raini, na nĩ ma na nĩ magũka na nĩ magũcina andũ, na nĩguo kwĩragwo gũcina. Megũgũcina No kĩni. ũhoro wa ma nĩ atĩ mbeca icio in one way or the other no ũgacirĩha, na mũndũ ũcio nĩ egũkorwo na conscience yake ĩ clean, akĩĩra atĩrĩrĩ, ndangĩkũrĩhire. So aingĩra, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokia mbeca. Niĩ nĩ ngũ take interest na nĩ ndĩreoba 2027 kũrĩa Kirinyaga Central, tondũ nderirwo atĩrĩrĩ, nĩ mũhunjia wahunjagĩria wetagwo Bishop Alan Kiuna, mũthenya ũrĩa Ngai aige muoyo wake handũ hega, mũthenya ũrĩa ũkahinga maitho rĩa mũico rĩ, na nĩguo ndĩrenda kwĩra mũndũ wothe wĩciragia no arũgame politics akaigua guoya rĩ, ndũkamaka nĩ ũndũ wageririe ũkĩremwo. Ũkaĩrira ũndũ ũĩ biũ, Njenga, nĩ ũĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama Kabete, ũteithie andũ a Kabete, no tondũ wa ndeto iria ciaragio na politics na kĩ nĩ a dirty game na andũ magũkuona atĩa, ũkĩrega kũrũgama. Ũndũ ũcio nĩguo ũgagũcirithia. So njĩre mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, we wanambĩrĩria biacara, wanakorwo ũgĩtongoria handũ na integrity nĩ number one thĩinĩ wa maica marĩa ũikarĩte na andũ nĩ moĩ ũguo, tafadhali rũgama. Andũ maga gũgũthura rĩ, nĩ makamenyaga atĩrĩrĩ, nĩ twarĩ na option tũkĩrega. Na we nawe ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ ũgwĩka rĩ, nĩ ũgakoragwo ũkĩra ngoro yaku atĩrĩrĩ, nĩ ndageririe, andũ makĩaga kũnjoya. So please, nginya we Bosco, nginya we ST, harĩa ũngĩhota, no ũremwo nĩ kũrũgama rĩngĩ politics direct, no ũngĩkorwo he handũ ũngĩhota kũnyitĩrĩra na kũthomithia andũ ũguo ũramathomithia thaa ici ũhoro ũkoniĩ ũtongoria, nĩgetha Mount Kenya. Njenga, ndagĩka ĩmwe ngwĩre. Ĩĩ, tũkĩrĩkia. Tũgĩkũra rĩ, thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Kenya, matangatho magĩtangathwo ma maumĩrĩra ma kĩgeranio rĩ, tweragwo Kĩrĩnyaga rĩtongoretie, Embu, Nyandarua. Ĩno ndiũĩ kana mũririkane. Ũmũthĩ rĩ, andũ acio matongoragia nĩ rika rĩakwa, andũ acio nĩo me ũtongoria-inĩ ũmũthĩ. Ũngĩthiĩ mbunge itũ rĩ, kwĩna mũjandara ũrarĩrĩrio rĩ, no ũtuĩke surprise tu wĩcirie atĩrĩrĩ, andũ a gwitũ matithiaga mbunge. Mbunge ĩthiagwo nĩ andũ a Nyanza na Western, Ĩma. tondũ andũ acio nĩo maragia, ũkaigua mũndũ ũcio he ũndũ aria. Nĩkĩ kaĩ andũ aya aitũ marĩ ogĩ mathire kuna? Mũnjĩtĩkĩrie njokere ũhoro ũcio maita maingĩ. We mũgĩ ũrĩa watongoragia cukuru hĩndĩ ĩyo rĩ, we watuĩkire victim wa mũndũ ũgwĩtwo Kabete sha Duke, atĩ politics is a dirty game. Niĩ ndĩ haha comba gũkwĩra, niĩ thomaga, ndĩrathoma PhD in international relations na political science, na ndoka gũkwĩra politics is the master science, it is not a dirty game. Na bũrũri ũyũ witũ gũtuithĩka rĩrĩa tũka achieve critical mass ya informed leaders. Koguo tafadhali, inyuĩ mwĩ haha, let us take active politics. Thank you. Thank you. Thank you, thank you. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Ũyũ, ST, we kũrĩa rĩrĩcio hatirĩ gatĩ ũraigua? Ndirĩ delegation itirĩ iranjĩrĩria. Itirĩ iroka. Ĩ kwa Bosco Bosco tu ũrenda nĩ andũ maramwĩta. Asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 tuma na mũthuri Bosco Mũtegi. Asanti, ngatho nyingĩ mũno. Athuri, nĩ niĩ nĩ njokagia ngatho mũno rĩrĩa mwatiga maũndũ manyu inyuothe. Hatirĩ mũndũ ũtarĩ na kaũndũ areka, no mũgoka nĩguo tũkorwo tũkĩarĩria mũingĩ na tũkorwo tũkĩarĩria andũ a bũrũri ũyũ witũ. So we are very very grateful na nĩ tũcokagia ngatho mũno mũno mũno. Mũthuri TST Wainaina, asanti sana. Martin, ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Nĩ twacokia ngatho na no ngũmũcaria rĩngĩ. Nĩ ngwenda mũno tũtenderie ũhoro ũcio wa rĩrĩ wa politics is not a dirty game, not a dirty game. No nginyagia tumire na no nginyagia tũcarie andũ arĩa mekũhota kuoya itĩ ici na andũ. No igua mũthuri ti Martin auga gwatuĩka Kĩrĩnyaga, gũgatuĩka Mũrang'a, ũkaigua Nyandarua, Kiambu, Mũrang'a, ũkaigua Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Nyĩrĩ ona nĩ kwarĩ kũndũ gwetagwo mathĩra ma gĩthomo. Rĩu right now ũngĩrora mbunge, ũthikĩrĩrie tu mbunge ũguo, no wĩcirie mbunge nĩ ya Nĩ nĩ ya ya gũkũ andũ Western anini. na Nyanza. Wĩcirie tu nĩ ya Njaruo na Mbaruhia. Gĩkũyũ nĩ andũ itũ gĩathamire. kũratuĩkire mahingũraga kanua o makĩrĩa mĩeũ na kũnyua maĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Tũgũkinyĩria hau tũkĩrĩkĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora matũra matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tũkorania matũra maya maramaanisha atĩa, matũra maya marĩtwa mamo maumire kũ. Itũra rĩa Kĩanjege nĩrĩo tũgũkorwo tũkĩrora, wodi-inĩ ya Gĩthũngũri, taũni-inĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri, ĩrĩa ĩkoretwo ĩriganĩtie na matũra mangĩ ta Gĩteti, Gĩtwe. Gĩcagi gĩa Kahũnĩra, na no nyende mũno mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩkunga ona gũkũ Kahũnĩra ũtũrie nĩ amahũnagĩra kũu thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wothe. Nĩ itũra rĩrĩ ngumo mũno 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 nĩ ũndũ wa ũrĩithia wa ng'ombe, na mendagia magetha mao taũni-inĩ nene ya Gĩthũngũri. Kĩanjege yatuirwo rĩtwa rĩrĩ kuma na hĩndĩ ya tene, kũrĩa arĩmi makoretwo matangĩtwo mũno nĩ nyamũ iria irĩ mĩguĩ ciĩtagwo njege, na gĩtango gĩkĩ gĩgĩmatindĩka mũno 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 nginya ikari haha mũno magĩta kũndũ gũkũ Kĩanjege. Mũthuri ti mũndũ ũgwĩtwo Gĩkunga nĩ acerete kũndũ gũkũ na no gũkorwo agĩtwĩra gwetirwo Kĩanjege nĩkĩ, kana njege no itũire kuo, na ongorwo nĩ itũire mekanaga atĩa nacio, na ongorwo ititũire ciathire kũ. Niĩ kuma kũrĩ niĩ mũtindie thayũ, mũngĩrorima gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Asante sana. Thank you.